Twambĩrĩrie baratha na nĩndaga kuona wakiri tũtiarĩ nawe kiumia gĩthiru, koguo reke twambĩrĩrie nawe ũgĩtũgeithie na ũgĩtwĩre kuma kwĩrĩgana ũrĩa ũhana. Thengiũ mũno bwana Gatonye. Gimena barabara. Nĩkĩ gĩatũma meciria no hama? Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire meciria na matikinyũragia mbere. Nĩũkĩamoririe. Nĩ kaũndũ mũndũ agĩgũkũria ũkamũria nĩkĩ gĩatũma meciria. Ajũria ũguo nĩkĩ na tene ndatĩra ndũjũ. Wanzi na hoe mũndũ nĩ akĩnyitagwo nĩ cukuri hapa na pale. Koguo no nĩ tũkiugaga baratha ĩno ĩkoragwo ĩrĩ very open forum ya andũ othe. Na nĩ tũrĩgaga rĩngĩ ũguo atĩ ti ithuĩ arĩa twĩna ũgĩ mũno tũcemanagia gũkũ. We are sorry that we are 5 of us arĩa rĩu tũkĩguidaga this process, I mean this show. So thank you muno, na nĩ ũgeithĩtio nĩ andũ aingĩ mũno especially kuma na haitũ mwena wa Gĩtengera, na magatwĩra makanjĩra ngeithie baratha ĩyothe. Na harĩ mũtumia ũmwe ĩtagwo Mama Monica wa Ciuri. Mama Monica wa Ciuri akoragwo na kũrĩa mwena wa Marmanet. Ndiũĩ ka Marmanet agĩkamani mwena ũcio nĩ nakũ. Ngende kũrĩ mũnene. Na Gĩkũyũ rĩmwe gwĩtagwo Marumane. Marumane. Augaga adatĩraga baratha atoro na rĩmwe nĩ aceragĩrwo nĩ mĩcemanio yake kĩroko. Na koguo ngakĩmũgeithia kahinda-inĩ gaka na ngamwĩra karibu sana tũkĩambĩrĩria show. Na asante nĩ kuona andũ othe nĩ tũcemanĩtie we are full house. And I'm sure nitũgũkĩgĩa na show njega. Okay. Thank you muno. Thank you, karibu sana. Kama wa Mwaura tũgeithie. Thank you muno Gatonye, na nĩ ngatho nĩ gũkorwo nĩ tũhete mweke wa gũkorwo tũkĩaria na thikĩrĩria a kameme kayũ ka mũingĩ. Amũkĩra ngeithi kuma kũrĩ wa Kadesh, na ndarĩ na ũru arĩ kũrĩa Kĩrwara mena Mũthee, na Rafdi arĩ o harĩa Mabanda. Na he aniko wĩtagwo Mũtĩ aranjĩria ũgeithagia andũ arĩa angĩ othe no ndũririkanaga mamaguo. Koguo etagwo Mũtĩ. Etagwo Mũtĩ. Gũtirĩ mũndũ ta mũĩ ũngiuga Mũtĩ wĩ Kĩrwara rĩ, na kwĩ Mũtĩ na Mũtĩ kanini makĩamũkĩre ngumo. Othe metagwo ũguo ti kũmaruma. Ona ũngĩũria andũ a Gatanga nĩ mamenya ndaria ũhoro ũcio. Ũcio mweretwo Mũtĩ kanini. Mweretwo Mũtĩ kanini. No ũcio ũngĩ agĩtagwo Mũtĩ. Na nĩ makĩũĩkaine kũu. Citagwo Geri na nĩ tondũ haniko aciangĩ haniko Kang'ethe ageithĩke na haniko Mũturi akĩgeithĩke Bita Mũturi geithĩka. Rĩu Gatonye rĩ, mũthenya wa Friday nĩ ndathire kũndũ gwĩtagwo Icici Mũrang'a, kũndũ gwĩtagwo Ndũinĩ. Twathiĩte mathiko ma mũrata ũmwe wakwa Reverend wa kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Ndũnyũ ya Cege, ũgwĩtwo Hamani baba wao rĩ, nĩwe twathiĩte mathiko make. Rĩu he handũ hetagwo Gatara. Gatara nĩ ta ũkiuma rĩu ume kwa mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ ũingĩre kwa mũndũ ũgwĩtwo Kĩhũngi. Ndakona Gatara. Na ndakwĩra Gatonye bara ĩyo tiga irori rĩ, mahiga nĩ maingĩ marĩa magĩitagwo, no bara ĩyo ũngĩkambata Gatonye agĩkorwo ndwĩrĩga kũkorana na atumia merwo atĩrĩrĩ, abai mume tũcemanie harĩa rũgongo, mũhaicire ngari harĩa rũgongo. Nĩ karĩma na gatirambatĩka nĩ ũrĩa bara ĩkĩhana. Na makĩndũma gũkũ gwa Kameme, warĩrie Kĩhũngi, warĩrie arĩa angĩ othe, no Grace rĩ nĩwe MCA waku nĩ acokire akĩaria thutha wakwa, agĩkiuga matinga nĩ maroka tondũ kũrarĩ na ngucanio bara ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gwakwo nũ. Rĩu koguo bara ĩyo atĩ gwakwo nĩ county, na ndĩragĩtĩkia Grace tondũ twakĩrĩ nawe, na nĩwonire atungatĩri manjĩrĩte ndiraima hau mbere nĩ tondũ wa bara ĩyo itamĩanĩrĩire. Tafadhali ĩkoka ũndũ. No andũ acio marĩ na ndũmĩrĩri, na nĩ ndamũkĩrire ndũmĩrĩri ya Icici, na ndũmĩrĩri nĩ atĩrĩrĩ, o ũrĩa twoigĩte harĩa kabere rĩ, tũticenjetie. No gũtirĩ kĩndũ gĩgũka gũkũ kĩinũkwo nakĩo Nairobi. No ndũmĩrĩri no ũrĩa twoigĩte harĩa kabere. Moigĩte harĩa kabere? Harĩa kabere rĩ, nĩ moĩ atĩrĩrĩ, nĩ moĩ kĩrĩko kĩrĩa menakĩo. Koguo andũ matige gũ-confuse atĩ nĩ tũcenjetie mũrũgamo nĩ ũndũ wa indo iria tũrarĩa. Kuma hau rĩ, ndũĩ mahembe nĩ makũrũ. Kũrĩa gwĩtagwo Maragwa kwĩ mahembe mĩthemba mĩingĩ mũno. Nĩ ndagerire kũu.
he bara itura ikaga kambini yumite haria Bombo Maragwa Ridge mutongoria wa bururi mwaka muhituku mweri wena ri ekugera hau akarugamio ni andu akirwo tiga gutwirira mai tigana na icio ciothe iyo rugamite bara ri uganire akiuga thutha wa meri iri bara ino ni gwako ndirakwira ciana iraruta iratu tondu gatiri karia ni kahinyu koguo kuguru kuingira gatiri-ini wega mwana okaga ahana rukungu anyitite iratu na ko ni ndirahenania muikari wa Bombo area yothe ni ekunjira ndari kundu na nda Tareka meri o iri mutongoria wa bururi eranire toko ndegithirite asa kiri mweri wena mwaka muhitu mweri wena mwaka muhitu no agikorirwo atiriri ndui mutongoria wa bururi ni ahuthagira maundu mamwe ta kirikaniro na no kirikaniro ni kiuga muthenya umwe ni ta mithenya 1000 na mithenya 1000 ni ta muthenya ki riu no ukorwo maundu macio ni mo maragithie na mbere no aikaria kuu ni marerire wa maua akorwo ndi kuhutio tondu rikite kambini na ni wikite nayo maita matatu riri ringi uriganirwo ni kwari bunge ndikaba kwari uremererwo nio maratwirire ni akinya nacio ni aikari akuria gwitagwo Murang'a no ndumiriri ni mwe mwena wa kuria Kangema Icici na mwena wa kuria gugwitwo Maragwa ati kariboti karia twari nako kiuma kiambiriria ri tutitiritie kau aya eke tuthie na mbere no nikurikana ende mwe Kiraito Murungi aingira Kibaki aingira Kiraito aingirire minister wa justice oigite gatiba iguka within the first 100 days yes ndiokire na thiko igana rimwe olio akiuga tutigite thiko igana rimwe no nginya irumanirire no ko turatara muthenya umwe January ucio ke tukatara tutikika mutongoria wa bururi na ke thiko icio iga to nginya irumanirire no ko ni mieri iri staggered tikiwe aya tukejuka na mwezi mutonya utugeithie no itanoka hariwe Petans Technical College nera kurehera usikaya ido we murutu rarikirie form 4 admissions are now open nyodo wa January 2026 tigagweterera thie guku nigetha we gwatire kanya karia ge gutwarithia na mbere ukuhereirie kiroto giaku muciari mwana waku avagitwo wega nigetha ndagaikare mucii na guku no athome nginya kothi iria itabataraga maundu maingi kothi cia ugi na ujuzi wa moko maundu ta ma caregiver barista mixology pastry and bakery maundu ma nail technology beauty maundu ma makeup maundu mangĩ ta ma video production na graphic design guku watwara mwana waku gugucokerera mundu wina skill gimuteithia namba yao ya thimu ni 0707490390 mwashima mutonya thank you muno gatonye na baratha yothe hothe mundu wothe aratuthikiriria ri ni rucini rwega mwathani atuhete na agatukinyaniria korwo tukionana wiki ingi ni turakenera na tukarahira uhoro uyu kuria gwitu wodi ya Siguna itura ria Nderi gicigo mbunge gia Kikuyu andu ni egana methayo na ni mandumite na ngeithi nyingi muno kuri baratha na ni mathikagiriria baratha muno na ni mamiendete aingi ao manjira mamba kuiga mihango yao yothe kando kuma thaa 2 nginya thaa 4 mambe mathikiririe baratha tondu ni tumohigagia muno na tukamanora wonderful ni he mundu thuri ungeithiri undumire na ngeithi nyingi muno wetagwo muturi wa Lockwood Properties muturi wa Lockwood akoragwo kuria gwitu Gikuyu koragwo maundu maya ma nyumba kukomborithia na maundu ta macio thiini wa kaunti ya Nairobi Kiambu Kajiado wakili murata wakwa muno wetagwo Evans Muchanga Kiragu uyo ararugama na kiama kia DCP ni Gen Z kuria gwitu mwena wa Kikuyu na githiji wa Tropical kuria mwena wa Mathira njui mundu gwitwo ahomeno akorwa muwi muno njua Tropical maundu ma kahua na ki mwena ucio no akoragwo arugamirire njitikiria heana ndumiriri imwe tu ya macakaya ya mutumia wetagwo Lilian Jerry wa Charagu andu ingi mamuwi wa kahura araikaraga haria kana gwake mucii ni haria wa Ngong'u ni atutigire na akahurukio muthenya wa Friday aratungataga na kanitha wa PCA Siguna kuri igongona ria keri gekirwo ria muico na no arakiri na biro ya thibitari no toria gatonye tukoretwo tukiaria andu ingi thiku ici kundu guothe waigua ni kwahurukwo na mundu ni arari thibitari gutiraga kaundu ga gucangithia biro na onake no arakihoya no kurakihoya uteithio na family no irathi na mbere na kuhoya uteithio magitanyaga gukamuhurukia muthenya wa wetano ndona front
page ya Daily Nation ikiuga ati kuma last year mweri wa October, kuma October ya 2024 ginya April ya 2025 meri ogwisia neta datokana mugwanja 6 months. Yes, 6 months. Kuote kuratuika audit iraiga auditor arauga Ministry of Health marauga kuorire bilioni 11 staramenyekana kuria cia thiri bilioni 2 per day. Yeah, that imagine per month, yeah. Per month. So ukiari uhoro wa bilioni 2 per month no ukona morito maria twina mo kahinda-ini gaka. Ndonire mundu gwitwo Aden Duale CS wa health aruta list ne ya county officials aria marugamirire SHA. Na tondu twiragwo turi akabira gatonye hari list ya andu 47 makiria ma andu 26 mari akuma kuria North Eastern. Utare ino riu ni andu aria anini muno no thiini wa Ministry ya Health kuria CS Duale ariwe utongoretie kuu nikuo ena andu aria aingi muno koguo na tukiragwo turi akabira gwiciria kiugo gike kia ukabira kinyitaga thinga o hindira turari uhoro wa Mugikuyu tondu hari ithuĩ turi no heragwo hena ukabira nawe mwenyewe ndarona ukabira uria ara practice kundu kuria na guthukia uhoro ni gukorwo ati private hospitals iria nyingi ciatwikaga ciungumanite mbeca ici cia SHA ciari okuma mwena ucio wa Garissa, Mandera na Wajir. Okay. Haya, tugeithio ni muheshimiwa Ikonya na gweciria ni ogutwambiriria ndereti itu ya mbere no ndecira twambiririo ni wakiri. Wakiri ni ngoretwo ngimurumirira muno na ni ngoretwo ngiona akiandika tondu nenda-ini at least nigetha twambiririe hau. Ndokiambia tugeithie mheshimiwa. Thank you muno bwana Gatonye na mbere tubecokerie Ngai ngatho ni undu wa gutuhe kiheo kia muoyo na gutukinyariria muthenya wa umuthi kuma ria twirigaine ngwiraga mieke na mahinda heanagwo ni Ngai uguo ni wa kumucokeria ngatho hingo ciothe ni ugeithitio kuma kuria gwitu ndona mundu gwitwo itho wa Mwai Richard ni ageithia baratha muno kamwira akiri tuned mena mundu gwitwo Wanja wa Swanley Motors ario haria Delview no arakendia Fuso na Leyland na mahindira ciothe kuguo no mukimugerere hau mutumia gwitwo Rusi Chira ekuenda Ting'ang'a aria Githioro ni amugeithitie muno he muthutwo enake ira Gatonye witagwo Simon Kamau arugama giti KMC kuria wetagwo Kaimbaga na ni ageithitie andu Akaimbaga muno wodi ya Kaimbaga na akamwira ati riu uteithio wanyu ni hingo wa kinya tondu Simon Kamau ni agukumuteithia andu akuria Kaimbaga wodi ya Kaimbaga kuguo kuti kwa JJ hakiri na mundu wake rugama kuwetagwo Simon Kamau na ni arakigeithia andu othe Akaimbaga njitikiria heane ndumiririe mwe ya Macaka Gatonye he muthuri murata wakwa muno na nditweire nake for very long time tumwitaga Paul Waithanji no andu ingi Kiambu mamwe Sanyo Sanyo ikaine ni undu wa mawira ma transport ni andu aria very reliable na mawira ma transport Sanyo thiku ici kwina maundu ni ukinyete handu ukaigua mundu arakinya ukaigua tingania ni arakuire na ndarari murwaru all of a sudden kwina maundu matitaramenya uria marathi na is quite unfortunate uguo niguo mutumia wake ekire okiria tai na uru within a few hours ari muthiu etagwo mutumia wake etagwo Ruse wa Ngari mutumia wa Sanyo na agathikwo muthenya wa Friday muthenya wa Friday ni mweri 30 na mwiri wake haria St Teresa coke magitwarwo kuria gwake mucii kuria handu hegwitwo Ruthiru-ini na nikuo maratungana oro muthenya ni undu wa gukicakaya na koguo mundu gwitwo Sanyo pole sana ni the loss of your dear wife Ruse wa Ngari na mathiko ni Friday kuria Ruthiru-ini na mwiri ukarutwo kuria St Teresa koguo family ya Sanyo poleni sana na mwiyumiririe mahinda-ini maya maritu Gatonye reke gwire bururi uyu maundu mangi ndimeroragira uguo ngarigwo ka mitwe itu riko imega ka ndiri ndamenya wega biu uko gugithie rire turari horo wa mbeca ciurite na maundu maingi marathi bururi maigie githomo na ki borithi citu ni marambite kuguthuka borithi matongoretio ni Inspector General na Ministry ya barabara na andu megutwo NTSA ni marambite kuguthuka na ha Japan marathiite maguthukite Japan training ya kiumia kimwe na marathiite gutrainwo uria tukunyihia mitino ya barabara marari Japan ministry andu ministry ya barabara andu NTSA borithi matongoretio ni Inspector General ni marathiite kuria maguthukite Japan kuthomithio uhoro uria tukunyihia mitino ya barabara maratumira mbeca cia muingi ta njira atiriri ungithie guthomithia ati uri ku reduce mitino ya barabara ugathomithirio Japan na thina waku wi Kenya
Rwanyita na ona matikithi korora megithi ya Japan ya thitima ona matikithi korora megithi you can imagine ora tutumagira bia cia bururi menda kumenya matatu cia Japan irega kugwa niki sire kugwa niki Rwanyita it's quite unfortunate at really taru ngienda kufundithio horo wa kurima no choose guthie kundu kurimagwo but the best thing would be mundu ucio uyu horo wa urimi oke mugunda waku akuire mahitia maku ni mariku ndikande magithire na ni maragithire na makiheana mathira maitu machuga ndikande marafundithirio horo wa kwa kuoya kanyamu tandu maundu mangi ati ngari cirarekererio no borithi o acio makoya kindu makarekereria ngari thiru kuguru ihituke kana ngari ina wathe fulani ithi na magatiga mari ndika maundu maragifundithirio no twende gukimenya magitutaririo uria marafundithirio kana ni magifundithirio kunyita ngari itengerete uria nyitagwo itiga gutengera ndigagikete ndigake mutino kana uria barabara cigekiragwo mata because maundu mangi nginya visibility na potholes na ndu inde maundu obvious mare no rugu nugo turatumira bea citu ciara citu itari cirathie thukuru agiko Japan mitino ya gwikika ne gwaka farasi ya gorofa toko ne magukire na farasi kana ona hadi bagine makoire makojeirwo bara toko ne magakojeirwo staida kana niyo na ndeciragia atiri tokoro ici citu ne marakojeta maithi na ci makamera rai fareno hito mojire mahitia meha dikioi I mean it's funny ona ndu ona twathie kule driving school tuthomithagirio metha iguru gwiciria ne mara obai na metha no gatonye na metha uka wacebania na matatu citagwo zuri metha ndikoragwo na zuri sako zuri kana paradiso no ni gwendaga ni undu wa maundu matiganite gatonye tutananjiriria na wakiriri he mutumia witagwo Jane Wanjiku wa Kamau na ni mami wa Jamureki Kamau na ni atutigite mami wa Jamureki Kamau koguo ndumiriri ya macakaya ya mukirwo ni family yothe ya Jamureki Kamau no nake aigue ni amukira ndumiriri ya macakaya kuma kuri baratha kiroko kia umuthi mathiko ni tukumenyithio ni muthenya uriko na ndero bai kazi ni togwa ruiru Kiambu Road ehijete yothe kwira jamu nene muno Kiambu Road ona ndu marathi maguru koguo ugikore marathomete o kaundu nginya ukihingura jamu magithoma horo cio akire no makirore Kiambu Road jamu ugi cio maraimire na gwa Japan makihingure jamu yo reke twambĩrĩrie na ndeto ya kiundu kinagia andu muno hakiri-ini kiundu gitwikite kia wasiwasi maundu maya twambĩrĩirie kumwona oro kabere ati borithi ni makinyite handu makorotwo ni undu wa gwikorwo mena thiritu na aria tungiuga ni macangiri tondu ndigwiciria he kiugo kingi kia gun gia gikuyu mugikuyu ndari na kiugo kiugo tiga kuga njangiri ni mundu wothe wina ithugunda na mubango wa kugera ngero na maundu maya mothe makoretwo makioneka ni maundu ma ngero ni gwagikorirwo na kiundu giki kuria mwena wa uthaya actually wakiri guku ni kwanyu yes mana wa uthaya guku ni kwa maundu maya mathire na tiria mbere kundu kuria kuingi Gachagua akoretwo akigeria guthie kanitha-ini maundu maya ni monekanite no mungano wa makanitha wa NCCK urarutire ndumiriri uroiga tear gas ni kitio thiini wa makanitha 12 tungigitara kuma o mwaka wa 2024 gutire kanitha oro no mongiuga ati riu wi handu hega tondu tuonire nginya tear gas ikitio All Saints Cathedral ya ikitio nginya Holy Family Basilica tuonete maundu maya kanitha wa PCA ucio wale wa kanitha wa ICK kanitha wa IPC no wikorete mathina-ini maya makanitha kihiri ndirenda twambĩrĩrie na ndeto ĩno ya mĩkora no mũrekia wa mĩkora ĩno na mĩkora ĩno ĩrarekio nĩkĩ macũngĩrĩro nĩkĩ maũndũ mothe marĩa makoragwo magĩkĩka matiĩkĩkaga oro ũguo mekĩkaga hena a goal hena itanya rĩho rĩthimĩtwo no tũkwambĩrĩria na ndeto ndĩronete wandĩkĩte nenda-inĩ wakiri ũroigĩte noka ũkoiga hĩndĩ ĩrĩa wanakorwo wĩ wĩra-inĩ wa wandĩki wa mohoro maundu maya ni mavangagwo ukavanga thariko ukavanga igekika atia igekika ku no agafa andu magevangira uria mekuhurwo na ni andu ugacoka ukoiga naive public ati muingiro tari no menyo ugoka ugeciria no korota ovorithi tareke twambĩrĩrie hau thank you muno mbona ureciria Gachagua no koetwo givangira thariko ici Is that what you are I like the kiria wajuria mwisho implying like nyambe jugi ati like nyambe kwanza nyambe issue I mean my own concern muno ni undu wa kaundu karia karathire na mbere mwena wa witima ogo iga witima ni mwena wa gwithu thaya ni wodi igi tofauti na yako no ni gwithu ni mucii
na nä kaå ndå kararä very unfortunate, nä kaå ndå tå tagä nä gå korwo tå gä kona especially thä-inä wa makanitha marä icagi-inä kå ndå ta kå u, tondå wä tima nä kanitha wä gä cagi-inä biå ici gå kå ti kå rä a gå gä korwo na haro ta gå kå Nairobi tå gakiuga rä a kwä na haro haha gatagatä ka Nairobi kanitha wa St Andrews kana nä wakorerwo nä kä å ndå ta kä u. Kanitha wa gå kå mwena wa wä tima nä kå ndå very rural. No reke njuge atä rä bwana Gato, koguo nä kaå ndå very unfortunate, nä kaå ndå thirikari yagä rä nä gå kä investigate na twä re eventually nä atä a gwathire na mbere, tondå borithi nä o mena å hoti å cio wa kå investigate as much as tårauga matingä investigate yo enyewe rä, at the end of the day o nä o marä investigate. Na reke njuge atä rä bwana Gatonye, å horo å yå wa kå hå thä ra mä kora rä ä gä ciaca mä kora na nginya last time twarä haha nä twarä rä irie the same thing, kiuga atä rä rä å horo wa kå hå thä ra mä kora harä å horo wa ciaca ti rita rĩa mbere. Ona Moi nĩ ahũthagĩra mĩkora yakoragwo ho yetagwo jeshi la mzee. Jeshi la mzee yanyitanagĩra na borithi. Ndikorwo na kabica karĩa Njoya akoragwo ahũrĩtwo ka video karĩ ho ahũragĩrwo bara. Ũngĩrora mũkora ũmwe hau ũnengeragwo thiarĩ nĩ mũthigari ũhũre Njoya. You get that kind of a transition ya kuga waya thimbu ĩrĩa ũrahũra nayo Njoya ũyũ ũgũĩte bara rĩ wanengerwo nĩ mũthigari, meaning borithi na gå cooperate na kå hå thä rwo na gå korwo makä hå thä ra goons nä kaå ndå na kå nyitanä ra na goons nä kaå ndå gatå ire ho kuma mä aka mä ingä må no. Na ndä ndaugire last time hathiaga å guo nä getha rä rä harä two ways, either borithi matirenda makorwo nä o maronekana harä a mbere, tondå tuona må thigari magä ka maå ndå marä a mareka rä nä tå kå hota rä u kå mapoint directly kuga nä inyuä mwina tear gas, mwina ngari cia borithi, mwina nguo cia borithi, koguo nä tå ramuona. Kaundu karia ndirageragia gutaria na niko kau urageria uroria ri na ndirauga specifically ni gaka, but it happen ona ngira ura ndugita mutandao-ini ndugita it happens na happen na ndanona ni mwenye ndi mwandiki wa mohoro tutingieheria akoragwo atiriri Gatonye nie ni Gatonye ni ndirenda riri riu tuturi guku kameme thaa ici tu studio ino na ndirenda tukirikania na studio ino gukorwo kwina gicanjama turi na inyu haha ga organize uria njago gukorwo kwina mikora ona mikora gukorwo yakwa ya miena yeri ndina mwena uyu na twendi mwena uyu uria mekwanjia haro nja nie twina inyu haha uguo yani ndi mundu ureciria meciria ma muthemba ucio haro yanjiriria hano haha nja Gatonye thaa ici haro yangiambiriria haha nja ndimi organize no mwaka borithi ici haha Central ciuke na borithi nĩ tũĩ borithi cia Kenya ciũkaga na force ĩrĩ ho some unnecessary ona ndĩkorwo necessary ona maũndũ maingĩ ona gũikia tia gas icio gũtikorwo kũrĩ so necessary no nĩ megũgĩũka na force ĩyo mĩkora yakwa yehere kana ĩka-disappear nĩ amatigwo haha kĩharo-inĩ nĩ borithi matigwo na tia gas matigwo na thire na mokire na gĩcanjama kĩu gĩa ona nĩ maraikia rithathi igũrũ nĩ mareka maũndũ. So at the end of the day, borithi nĩo megũkua kaũndũ kau. That is a scenario. Tareke ngũrie. Na ndirenda kuga atĩrĩ so ũthaya rĩ ndũraiga nĩguo no in your view. Yes, that is my view. Nĩ kaũndũ ndanakĩona. Ũthaya rĩ yes wanona sure tũtirakararia. Ũthaya rĩ ũrecianĩte gwĩkĩkire. Gũtirĩ ndingiuga specific njuge atĩ no ngakorirwo ũranjũria kĩmeciria gĩakwa. Kana ona tigotha nĩ atĩ ũreciria gũkoretwo gwĩkĩka tondũ ĩno nĩ pattern. Kenya banjarĩria ciothe meciria makwa mararora kũringana na rĩrĩ na idea ya uria borithi video iria ndonaga ici tutiakĩrĩ ho na tũrora tũkanalyze video tukona the movement ya borithi iria mokire niĩ ndonire borithi makĩambĩrĩria kũratha marĩ handũ hanene mũno ona ũngĩrora video nĩ ũkuona atĩrĩ harĩa haro ĩrambĩrĩria harĩa mararathũkĩria igũrũ rĩ is a bit far from the church nĩ gũka maroka whether mokaga marĩ ngangi ĩyo ya gĩtũmĩtwo kana mokaga kũhoria haro ĩho rĩ that is a different kaũndũ debatable. Video yake rĩrĩa ndonire nĩ handũ rĩrĩ maraikia mahiga borithi makaratha magaikia mahiga nĩ borithi nao nĩ maikagia mahiga nao magaikĩrio you see you we mwandĩki wega wa mohoro na mũndũ wĩciragia wega mũno na nginya ta niĩ rĩu niĩ ndĩ wakiri tondũ kaũndũ kau kangĩũka rĩngĩ ambĩrĩria gũgeciria kĩwakiri a situation where
borithi maratha magaikirio mahigari na nduri ho we mwenye kumenya exactly what was happening iyo ni situation ironania riri andu either mararua we are fighting back so na njira nguhi wakiri oroiga tutikorote borithi na tutikamokerere unless you know for a fact riu tukirwa atiriri ndari mucemanio wabangirwo kana borithi ciabangire na njira ino ungikona borithi handu gatonye handu hothe borithi ciraikia tear gas na cikirathaga it can be a possibility ni gwetwo methwo moke geikara-ini kiu either kunyagania andu mekurwaga mekora matigwo gatagati. That's a truth, that's a reality. Nogo niguo guthia kendekire getha thie mheshimiwa Ikonya. So wita wakiriri, are you concerned for ithia turaiga tutika blame ati gutire mundu mari manyita na agatwarwo igoti-ini? So mukenya agirwo gwiciria ati borithi ni innocent yet ni kwahuranirwo mathiko-ini, gutire mundu watwarirwo igoti-ini. So borithi still matire no hoti wa kunyita andu nginya na mathio kibica-ini. Ni very unfortunate Gatonya tondu incidents yothe tugaga atiriri, as long as handu hauma na haro kana hauma na ngui ri thutha wa mathaa kana ona thikuri ni hagire no ko andu manyititwo, tutirenda kumenya andu aya ni amwe na uriku, tutirenda kumenya mokiri atia hau, mundu wothe watwikire involved nigetha borithi mambe meyeherie in that situation. Maga kweyeheria hau na tondu borithi matimanyitite ri. So what's the conclusion? We are left with the conclusion yaku gatire they are well involved. Aya mheshimiwa Ikonya nguthikagiriria wakiri Kejabe reserve comments yako. No tabiririe mheshimiwa Ikonya abotiki wa nini revision na KCB nigetha wihotanire na nda korogo ndagwetane kugwetete na nigucokera ati ona urathi na mbere na gwikira mbeca thiini wa money market wa KCB gold savings account yaku we wathoka wina munyaka wa gwikorwo kiongererwo ciringi nuthu milioni thiini wa money market account yaku. Ona kana wihotanire nyumba ni kuri andu megwikorwo mena maundu mangi maingi hena ciringi 50,000 irio ngihotanira na wirwo ni cia maundu megi school fees. Thie na mbere na gwikira mbeca thiini wa KCB gold savings account yaku. In your view, no ureciria ni muvangi warora saka undu ciragwo na uri ungi woka elimination ki ha heci rigire tubatie gucokia Gatonya thiini wa undu ucio. Kiuria kia mbere tubatie gucokia ni no uraruta wira ucio. Kiuria gia kire tubatie gucokia ni niki why ndambe ngwira atiriri itegubucia oro na hanini wira uyu wothe urarutwo ni thirikari. Njangiri na mikore eno turario horo wayo ni sanctioned ni thirikari. Gitumi ni kimwe kana ciganona he mundu munyite tumira scenario ya wakiri borithi ni cioka na ni ciakora andu mena ngui kawaida mekaga atia ithe tigukinyita andu aria me gukosaga ngui no turona mbica iyo andu aria mararua me hamwe maratwarana na borithi unjikiuga matikiuma hamwe atia wakiri twaritie ru ha proper reasoning ru ha ona ti kwado wakiri kwado tuo maitho kurora ici ino ni mikora irahura andu na mena borithi thutha wao imamaimaganitie. Uguo ni kuga andu acio me kindu kimwe na mundu uria wakatunya nyambe twambiririe ndeto ino kuma iguru. Mundu uria woire katiba na Biblia akioya na iguru akihita kugitira mioyo ya Kenya ti andu eri ni mundu umwe ni mundu gwitwo president wa bururi wa Kenya ni aretio horo wa ndeto icio no igwete agicimenereria handu. Okay, digwe dale aragweta ndeto ta icio to gecirie minister wa minister gutire handu oire katiba kana Biblia akihita to protect ali on behalf reke ngwire abatie gukorwo president tondu ino ti kaundu kambiti ti kaundu gekikite rita rimwe ni kaundu gathiete na mbere hingo matuku maingi na reke ngwire atiriri there is no way you got jamuri no state manager tondu andu mai makanitha maingirite kanitha na nyambe ngwire horo mwe wa kanitha cia gicagi tondu ni kuri tofauti ya kanitha cia gicagi na cia tauni. Andu a gicagi ni ndu wa gutura migunda-ini na maundu-ini maria mangi mawira-ini mao ni mari kaundu ka gukorwo me very serious na kanitha na andu a gicagi atumia acio ngimarora makoragwo mathiete kuiturura mbere ya Ngai na kiria na ni mari gweheani munene muno tondu andu aria me tauni ni magera gitaruo no ngithie kanitha cia tauni tha ici ni ukora cina andu ni kundu tondu kwina andu aingi ni kuri morning devotions na andu no cia gicagi to matihota guthie morning devotions icio na andu muthenya wa kiumia na muthenya wa Wednesday tondu ngwataniro nyingi ikoragwo ni mekiragirira muno horo wa kanitha. Koguo ngirora atumia aria mari kuwa kuru mari gutungana na Ngai wao nwanyita. Koguo ni gukorio makorio ndeto mataima nacio ndongera video yothe ni ukuona ati
tia gazi icio ikiambia gwikio na mbara ikiambia gutire mundu uma aware guku thiini. Okay. Nwanyita na gutire kundu kuguragwo tia gazi ati Gachagua kana andu ake maji gura tia gazi aya emecinga maji kiruta ku ati explanation ne ati he mundu mwe wao wari muthigari tene atu wethete micinga kuma kuri andu aria privately maunite micinga it's flimsy. Tado borithi cia Kenya cia gukozi cinyitete andu acio incident icio ciothe kuma riria ya mbere yabitie na haha ya Limuru ngura kwa mathiko gutiri mundu ona mwe wanyitwo gitumi kia uhoro ucio urekika ni ndu wake ni ngukuhe itumi ithatu na ruo muno. Kindu kia mbere thirikari iria ikuo ni yatumirire kanitha kwa Central Power na ni tuyu guo platform imwe yatumirire getting power ni kindu gigwitwo kanitha na Ruto na andu ake ni matumirire kanitha tondu ni platform iria andu aitu macokanagirira na kanitha ni kiundu kia kigongona kingiario ndukakigioneka ta kiretikaniria nondu andu ni matekaga matenda gutake mwena ucio. Having used kanitha kwa Central Power thirikari ino ina guoya munene muno ya mundu ungi wa ithenya riu ria kanitha kwa Central Power. Turanyitana. Okay. Kanitha igakorwo atiriri ni moe tondu niyo matumirire ni mangienda guthie na mbere o enyewe gutumira kanitha magithia na mbeca iria marathie milioni 20 matingienda mundu ungitumira platform iyo tondu ni moe kanitha wa mbere ni moe ni mahenirio ni thirikari ino koguo mangioneka ta maraenderera mundu ungi mundu ucio no aiyukio ni andu na rua. So that is one of the things mekite gwitigira kindu kia kanitha. Number 2 ni marenda kuguohia kanitha ciothe ati gutire hingo Gachagua gathie kanitha tondu auka kanitha yanyu ukagia bara. Dikanza nyitana tondu riu na tha ici taru njigua agoka gwitu kanitha ya ACK probably St James aria Kiambu town ni ona no ngithiete ndi mundu mendi gukimakai no gutire mwana ungitikira guthie kana atumia nwanyita kana ona mathiko no urege oke kwanyu tondu noe mathiko manyu na rwamya mathiko muko mukwiriirwo ndungienda kuigua ni aroka tondu ariri ni meguka guthukio uguo niguo thirikari irenda gwika. Okay. Ati andu me disassociate na mundu gwitwo Gachagua tondu aka ni kugiaga violence. Okay. Nidanyita so far no jetekeja julia kiuria but why the church tondu Gachagua ni ekwaria radio-ini ni ekwaria nenda-ini na no egukinyira andu ni ekwaria micemano-ini ya muingi why specifically ithinda kwira kanitha nikio kindu kiria andu aitu kwanja Mount Kenya mahete gitio na maketigira kigongona na ngoro ciao. Nikio riri it was very easy for Ruto gutumira kanitha kwa Central Power na kumahenia na guthoma mandiko ithu hathomagira mandiko hau na akarira na agaturia maru akiriraga hau tondu kanitha ni kindu kihutagia ngoro cia andu matingia na mundu ungi uguthie kigongona-ini ahutie ngoro cia andu Balasiria kanitha is the reserve in kio gitumiro kiao gia kwa Central Power riu ni kio rona riri ona ni mongereire ndau kanitha-ini. Okay. Ni wanyita tondu moi kanitha ni some convincing power convince andu matake a certain direction koguo ni kio matingia na mundu ungi ugwika atia ugudrive na kanitha. Okay. Jigue woni wa gikama wa mora kedekie na mheshimiwa Mutonya kiuria kiria tureyoria who and why wakiri ni iga volithi ni ciahuragwo na mahiga koguo no gwikorwo ni kiundu kiu wakiri iga ati andu ni mabangaga jangiri mwena na mwena uyu na koiga volithi maita maingi magagicoka gutwika ni moka no guteithura no uria njui ni ati taru ni tungikorwo tukirwa na gikama volithi moke matukuaga ithueri na gikama. Yes. Matigoka moige atiriri ithuĩ tukaguteithwo na twathie riu akoni magukora we na gikama. Yes matukora uthaya hari na andu maruaga na oma ni ati bali wegethi na mbere borithi mari o hau tweciragia ni megũgicoka na andu maigana ona tuone ni manyitwo ona hindi ya maandamano andu matigicoka kugirwo thutha-ini manyitagwo hau me maandamano-ini. Anyway ndathi na mbere kuoya woni wa baratha na oringi gucokerere ndeto ĩno kothi na maya nĩ maũndũ marĩa ũngĩthoma na ici nĩ citagwo kothi cia moko nĩ ũrathomithirio kũrĩa Petans Technical College no ũthome maũndũ ma hotel and catering, maũndũ ma fashion and design, maũndũ ma automotive engineering, maũndũ ma wĩkiri wa CCTV. Aya mena modern infrastructure, mena practical infrastructure, mena modern equipment, maũndũ mothe magagĩkorwo magĩrĩire. Namba yao ya thimũ nĩ 0707490390. Kĩũria who why Gatonye Mũgĩkũyũ naturally ni mundu wendete siasa. Namba 2 Mũgĩkũyũ naturally ni mudini ni mukanitha.
naguo namba 3 nĩ mũwonjoria kana nĩ arutagira wĩra. Tũngĩhũthĩra ngerekano cia kĩrĩkanĩro rĩ, Daudi he hĩndĩ augire nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya awa. Nake Jesu hĩndĩ ĩmwe mathiĩte Passover kũrĩa mathiĩte Jerusalemu nĩguo makĩonane na andũ arĩa angĩ rĩ, makĩrĩe Passover, nĩ orire eka mwana kanini. Na nĩ ethirwo mũno nĩ aciari ake, na aciari ake mamuona marakarĩte mũno akĩmera njagĩrĩirwo kaĩ mũtoĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nyũmba-inĩ ya baba. Koguo o kuma kĩambĩrĩria hekaru kana nyũmba ya Ngai nĩ kũndũ kwagĩrĩirwo nĩ kũheka gĩtĩo. Na no ũririkane Jesu ekuoya mũcarica na akĩhũra andũ manjĩrĩirie biacara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Koguo ngwanjĩrĩria na kuga nĩ mũtugo mũru mũno na wĩna gĩconoko atĩ nĩ tũtuĩte nyũmba ya Ngai gĩtumĩro kĩa haro. Atĩ mwana nĩ aretigĩra kana mwana no etigĩre gũka kanitha tondũ nĩ anjĩrĩirie kuona nĩ gũikagio rĩera rĩa gũita maithori. Mũtumia nĩ aroria kana kũrĩ ateti maroka nĩguo amenye kana nĩ egũka kanitha kana ndegũka kanitha. Na ngwĩre gatonye mĩrigo ĩrĩa andũ makoragwo makuĩte magĩũka kanitha. Kanitha ihana kũndũ kũhana thibitarĩ, o mũndũ okire na mũrigo wake. No kũhĩtũkĩra mahoya, kũhĩtũkĩra rwĩmbo rũkũinwo kũu, kũhĩtũkĩra kĩhunjio kana ũira kũrutwo kũu, mũndũ ainũkaga meciria make me refreshed. Koguo kiumia kĩgima wetereire a day of refreshment which is on a Sunday. Rĩu andũ aya matirĩ na refreshment day tondũ nĩ maretigĩra kwahota gũkorwo na njangiri cigũka. Woria no na nĩkĩ gĩtũmi. Njugi atĩrĩrĩ, nĩ thiĩ na thiorĩ ĩrĩa wakiri aroka nayo. Nĩ gũkĩrĩ na mũndũ ũrerwo akĩrĩ forma na nĩ akĩrĩ na tear gas. Ngwĩciria wakiri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtũtarĩria ũhoro wa tear gas yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo moko-inĩ mao. Na yagĩrĩirwo nĩ kuma borithi ĩrorete kũ. Nĩguo tũmenye agĩkorwo ĩ mwena ũyũ rĩ areka atĩa nayo na kana nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nayo. Namba 2, ithuothe nĩ twĩrĩtwo kũrarĩ na borithi itarĩ na nguo cia borithi. He cira wĩrĩga gũtuo haha igoti-inĩ. Ũkĩra kanja atĩrĩrĩ, tiga gũcoka gũtũmĩra borithi itarĩ na nguo ciao kĩũmbe rĩrĩa irathiĩ kũrĩ andũ. Uniform. Gwĩciria no ũririkane nĩ tondũ wa maandamano marĩ na gũkũ. Hĩndĩ ciothe ũngĩkona mũborithi oka na nguo itarĩ uniform rĩ, he or she ena assignment ĩrĩa atũmĩirwo. Tabonyite kama ũguo tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa 3 tũngĩũka no ngũhe kanya ũthiĩ na mbere. Akĩone nguonete kaũndũ kau gakĩario nĩ mũtaramu wa maũndũ ma ũgitĩri atĩ mũborithi bũrũri-inĩ wa Kenya angĩkorwo he operation ĩrekĩka na matirenda mathiĩ na uniform rũtha explicit. Yes. No nginya rũheanwo all the way from the top. Yes. Rũkero ikorokete gwenda gũkindĩrwo gwĩka marauga. So tũgũteithia hanini tũgĩcoka tũthiĩ na mbere na ndeto ĩno na kĩũria kĩrĩa tũroria mĩkora ĩno ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra andũ kanitha-inĩ. Ĩramatharĩkĩra ĩna rũtha rwao na gĩtũmi kĩa maũndũ maya gũkorwo magĩkĩka. Macũngĩrĩro ma maũndũ maya mothe tondũ totharĩko marendwo maũndũ maya magacũngĩrĩria kĩ. Kĩu nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa tũkwĩyũria na no tũkwĩyũria ndeto ĩno ya ngirimiti na ngwatanĩro ya kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA. Ici nĩ ciama ironeka nĩ igũgĩkorwo ikĩnyitanĩra na hiyo na cianyitanĩra. President akoiga nĩ arona rĩu maũndũ make nĩ mahũtha atĩ akahotana na kura makĩria ma milioni 3. Maũndũ macio nĩ thutha wa mohoro ma thaa 3. Landlord, ndukagieke ugiteng'erania na tenants aku ni tondu wa rent. Great Mwanzo Properties aya ni professionals na ni mohegeire wĩra-inĩ wao na marĩ na experience ya makiria ma mĩaka 16 thĩinĩ wa property management. Great Mwanzo Properties maguteithagĩrĩria gwetha tenants, kuoya rent ona gwĩka maintenance ya nyũmba ciaku. Nawe landlord, mbeca ciaku cigagũkinyĩra o mweri kũringana na ũrĩa mũkũiguithanĩria. Great Mwanzo Properties nĩ ehokeku na nĩ registered nĩ Estate Agents Registration Board. Macerere Westlands Mirage Towers kana ũhũre thimũ 0790 777 000.
Great Mwanzo Properties. Trusted, professional, reliable. Petans Technical College thukuru uria utongoretie hari uthomithania wa kothi cia mokota, hospitality, cosmetology, caregiver, neo CNA, journalism, plumbing, automotive, electrical installation. Turakurehera Hongera Career Guide Caravan 30th January Roiro live on Kameme Action Station Muago ogekudio ne BBT Chef Gazemba Samido Rebororo ne taifuku Taito ne mombi Miriam wa Modhogo Osagirero Aroinero Iriga Triza Mama Edu Derere kokanyiterera Arutwo igatha kwiyandikithia mambo kire discount ya Hongera Career Guide Neza izatso Matha ukemenyithio ni Revisha na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account. Uigira ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings. Trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally mweri-inĩ wa March. Family holiday. Ona kana nyũmba ya 1 bedroom Korea Tatu City rungu rwa Unity Homes. Ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB. For people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. Mwalimu anapenda kufanya kazi lakini tunahitaji kupewa conducive environment. Nakutaka lida nimekuja simu lakini ile umenye wadhaka ni one time. Gavana kumbuka ukisema nyitirira ya ndwetu kwina ndo turakaritie muno tondu bururi uyu kuringana na uria wikarite nitwagite mbeca tuithuacia. Na mimi naomba watu wa serikali tulianda kulia tulianda kila ofisi yote inayosekanavyo hatujapata usaidizi. Mwana ni arenda kulia na mbeca cia cukuru ni ciagire tugwika atia ni barua ni ciagite. Oma uigiririku no shaba Mashira 3,500 ma igoti rĩa Small Claims Court nimo maratirihirwo igoti-inĩ rĩa Thika mwaka muthiru na andũ a nyũmba cia Kenya bara-inĩ ya Russia na Ukraine gukaira thirikari. Kuma Juja Farm guthiathi nginya Mukuyu-inĩ nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa ithatũ kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Shira. Mashira 3,500 marĩa makoragwo matarĩ na ũritũ mũnene wa gũthikĩrĩrio nĩ igoti rĩũĩkaine ta Small Claims Court mũno Thika nĩmo marĩkĩtie gũtirihwo mwaka mũthiru ta ũrĩa mwandĩki witũ Rose Mwangi aratarĩria. Kuhitukira mucirithania Mary Kamau no uri ukoragwo agithikiriria macira maria makoragwo matari no rito augite mwaka muthiru igoti riri riakorirwo rigithikiriria macira matanyihiire 3,500 maria maingi mamo makorirwo magituithanio thikagiria macira ma pesa cia the 1 milioni 1 turari na macira about 3,500 na ni turikitie macira mau ti mothe matiri marareka no turang'ang'ana kumanina namba nene ya muingi uria ukoragwo gikinyia magoti-ini matikoragwo no menyo wa mitaratara ya macira kuria ruhonge rwa magoti rwakorirwo rukiamura muthi wa mweri 30 wa Januari acirithanio othe gukoragwo na cikaro cia kwaraniria na njira ya imwe kwa imwe na muingi tariki 30 Januari niyo Friday ya wiki eno nitugukorwo na National Dialogue Day uria ni muthenya uria tukwenda kumuthikiriria inyuĩ mukiri customer itu muturie ciuria uria macira mathiaga na mbere aiko hena mundu wina cira aiko hena mundu arenda kwambiriria cira agioke tukimuonie uria macira matwarithagio. Uyu ari mutaratara uyukitio ni mawakiri matongoretio ni wakiri Karanja Ngugi hamwe na ahuri biacara makirugamirirwo ni Alfred Wanyoike. No tene muingi kaingi ni waigua guoya muno nginya ukaremwo ni guthie magoti-ini tondu uyu ati wathi magoti-ini ni kundu guthie ukodemwo kana kwari na mbica ya kirietagwo hindi yo ya tene ugakora muingi ni uretigira guthie magoti-ini muno kugeria gukinyira ihoto ciao. No kuma hindi iria kiundu giki kianjiriirio ni igoti ritu ni judiciary nituonete umithio tondu nituonete andu nimageretie guka magatu approach na nituhotete guka representation njega kuri clients aitu raia moke mearie mathina maria kana
ihingo iria makoragwo mena cio macira-inĩ mao moke muthenya ucio twira nĩ maranegena kana nĩ maraturwo nĩ kuona mũndũ nĩ anyitirwo ira na rũciũ ararekererio. Kameme kau ka Mũingĩ Thika niĩ njĩtagwo Rose wa Mwangi. Mathukuru nĩ mathiĩte na mbere kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa internet harĩ gũkinyĩrĩria mathomo kũrĩ arutwo, ũndũ ũkoretwo ũkĩhũthia mĩĩkĩre ya maũndũ gũkĩringithanio na mũthomithĩrio wa hau kabere, ta ũrĩa mwandĩki witũ Kelvin Kĩmarora atarĩria. Arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra mathomo kũrĩ arutwo nĩ marahũthio no hamwe na arutwo gũkorwo magĩtaũkwo nĩ kĩrĩa marathomithio na ũhũthũ. Rĩu thukuru itiganĩte ikoretwo ikĩhũrwo njeki na njĩra ya kũgathĩkwo internet nĩguo gũkinyanĩria mathomo maya. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nkaciti Kajiado ya irathĩro ũkĩhũrwo njeki na menyuge ya internet kuma kũrĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya nĩyo EU na kũrĩa mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ĩno Miriam Ferran augĩte itanya rĩao nĩ gũtigĩrĩra arutwo makĩria nĩ maramũkĩra mathomo kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu. But much more than that, we're providing digital skills to both the teachers, the teaching community and the kids. So far with these projects we have reached 270,000 children, and we have been able to train more than 4,000 teachers to develop local content and local digital courses. And we also have provided specific ICT training to more than 400 teachers. But our aim is to have reached 1,000, so 3 times more, by the end of the year. So really having an impact. Joseph Kamau nora nĩ mwarimu thukuru-inĩ ũyũ agĩtũgĩria mũbango na njĩra nene, akiuga ũkoretwo na ũguni makĩria kuona arutwo nĩ marahota kwamũkĩra mathomo na ũhũthũ ikĩringithanio na hau kabere. Lakini kwa sababu tumepata tuite aje internet inaweza kutusaidia kufanya hayo zile experiment ambazo kwa kawaida tungeweza kuzifanya kwa sababu ya upungufu wa vifaa. Lakini sasa hii tunaweza ingia pale kwenye mtandao tukaangalia, tukafanya experiment, wanafunzi wakaweza hata kuinteract nayo. Inakuwa nzuri sana na hii imewezekana kwa sababu tumepata internet connectivity. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka Mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kĩmarora. Na bamĩrĩ cia Kenya arĩa makuĩrĩire ona kana kũrĩra mbara-inĩ gatagatĩ ka bũrũri wa Russia na Ukraine rĩu irakaĩra thirikari makĩenda ingĩrĩre kuona ikuno ithiĩte na mbere kuongerereka na gũtiga bamĩrĩ na maithori ta ũrĩa Bataru wa Mwangi aratarĩria. Napitia wakati mgumu sana. Nĩ kĩrũro kĩa ũmwe wa andũ a bamĩrĩ cia Kenya arĩa mohire thabarĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ magĩcaria mĩaramano bũrũri-inĩ wa Russia, ĩndĩ aingĩ ao magĩkora mũhari-inĩ wa mbere mbara-inĩ ya Russia na Ukraine. Hĩndĩ ya gĩikaro na ahũranĩria ihoto cia ũmũndũ ũmũthĩ, bamĩrĩ 18 nĩcio ciĩyumĩrĩtie kwa mũhiano Grace Muthoni kuma mwena wa Ruaka gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu agĩtarĩria ũrĩa mũthuri wake ahenereirio nĩ agency ya gũcaria mawĩra atĩ arathiĩ wĩra wa ũtereba no mũthia agĩtindĩkĩrĩrio mbara-inĩ ndũrũ gatagatĩ ka Russia na Ukraine. Akitoka huku alikuwa ameambiwa anaenda kazi ya udereva. Vile alifika huko after 2 weeks ndiye aliniambia ati wameambiwa wanaenda jeshi. Nimeshida tu kuenda hiyo pesa ni kukopa, pesa ya kuenda ni kukopa. Hata watoto wangu na shida akiniuliza hao wadogo, baba yetu atarudi lini? Juu hata hawajui kama alikufa, hawajui. Gathoni ũrĩa nĩ nyina wa ciana 4 agatarĩria atĩ nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra ndũmĩrĩri atĩ mũthuri we nĩ akuĩrĩire mbara-inĩ ĩno, ĩndĩ nditi ĩrĩa mũkũrĩire maitho ũmũthĩ nĩ nditi ya kũrehe mwĩrĩ kuona marabatarĩkana gatagatĩ ga ciringi 600,000 na ciringi 1.2 nĩguo mwĩrĩ ũkinye gũkũ bũrũri-inĩ. Tuko na uchungu sana juu hata serikali yako ndio ilisema kuna kazi nje. Sasa hata hatuko tunajua kazi ni kaa hizo. Mimi napoteza bwana yangu. Tukaranĩria na Charles Odhiambo ũrĩa onake ũkinyĩirio riboti atĩ mũrũwe Oscar Mutoka nĩ arĩkĩtie gũkuĩra mbara-inĩ ĩno. Maithori ma Odhiambo marĩ atĩ ũyũ nowe mũrũwe wa mũmwe na ũrĩa hau kabere wanatungata rũhonge-inĩ rwa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ na bũrũri wa Somalia. The commanders at the war front revealed to us that indeed my son had died on 14th of August 2025. This is illegal recruitment of young Kenyans into war
in Russia. Kuringana na Peter Kariuki uria ogete na munyaka wa Mũriũ kuhota gwethara na nguraro na agicoka guko bururi-ini, aingi aria maracoka maroka mari na mathina ma kimeciria kumana na iondo cia magigiria meyoneire matehariirie riu namba ya aria maumagarire igithingiririo gukorwo iri nene gukira uria kureciririo. My son has a lot of anger, anxiety, and you can just tell I'm actually looking for assistance where he can be counseled. Thegi ya ugwati uyu aingi aria mathiete na gucoka maracoka matari ona ki kuona thirikari ya Russia ndemekagirira mbeca ciao mweri ikigiririria kura kwao kuma bara-ini. Ngiribotera Kameme FM Reto Rakoni Bacharo wa Mwangi. Ni muthio mohoro ma thaa 3 mohoro mangi gukunengereria ciihanda thaa 4 njitagwo Njogu wa Shira. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro, hura thimu namba 0704 111 555. Kameme Arahuka Roshine Thinashara nginya thaa 4. Arahuka negwikira ngia ya guthathaura magatheti, Mekwekwe, uteti, wonjoria. Kameme kayu ka muingi, tuko chonjo. Roshine Thinashara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. Tucokererie ino ni mitambo ya Kameme FM na twi thiini wa baratha na no turathi na mbere na gucokaniriria meciria na gucira ciroro haha hanini. Na thengi tondu wa SMS mundu witagwo ndereba thagia ari kuria mwana wa Kianjoya, asante. Akoragwo na sako witagwo na Gate Sako. Joyce wa Murang'a nda kuona Dan wa Kerwa thengio Maina wa Makara kuria mwana wa South B. Anajira geithio akiri na ndomiri icio ciothe nitwaciamukira tutana cokereria thiini wa baratha vengi ya NCBA ni vengi huthitie maundu muno. Mitaratara yothe ya vengi icokete thiini wa mitambo iria itagwo ya digital, ni kuga gutiri undu utangihota gwika wa vengi uri ohari uri mathaa mothe. Angikorwo wenda kuriha bills ciaku tuku gatagate ni sawa, no ko wenda gwivanga, no ko wi mundu wa mathavari nduriraga andu aku a supply kana ona andu aku wira ati ndungihota gwika maundu maku ma kimbeca tondu ni uthire thavari. Riu ni kuga wina NCBA app haria hothe urathie vengi yaku guoko-ini. Tatoro ni njega tondu no kuingira thiini wa Play Store with NCBA app o me download na maundu mothe makorwo magirire. Haya riria tombe tucoke thiini wa baratha na tugitithia gikama no ugutaragiria ngogutaragiria no gukinyana ate uniform thiko ici. Yes, gukwiraga ungikona muborithi wothe woka atari na uniform ndagiuma handu atari mutume. No muhaka hakorwo ni aheo wira ucio ni mundu fulani. Na borithi matiumaga matari na lead kana matari na urio kumatongoria. Koguo no hari na mutongoria wa kikosi kiria giokire na turakiona ni aingi maimite mwena wa Murang'a magioka Uthaya, no ni matukanire na andu a Uthaya. He assignment imwe tutangihurira OCS wa Uthaya kana OCPD wa area tondu yumite handu fulani igioka na gitumi kia undu muna. No ni gatonye ngirora maundu maya mothe ri urarora muborithi oka tu kwananga tondu kana kiunuhu. Muborithi umwe aroneka akihura ngari cia haeshimi wacio me kanitha rithathi icicio ciothe twita windscreen, agacoka akanjiriria assignment ya kuringa muborithi ndakiri riu na nguo nowe na mucinga wa AK riu. Koguo nie ta Mukenya wa kawaida ri ngumutua ni muborithi ukite na plain cloth ndari na uniform. Koguo kundu guku ri ni kwari na borithi ciari on assignment. Uguo turerwo no gukorwo na andu angiri ni twagiriirwo ni gukorwo tukiyuria atiriri andu aya angiri meha tondu otutiramona kiria turona ni andu aya. Na haha njugi atiriri andiki aitwa mohoro kuria guothe kurathio wona tuona maundu mothe thiini wa social media ri na ni twamonire kuma thaa 5 ri he story mutatu heire hwaini niki kiarire kiria kingi kianjiriirie atia. Koguo andiki a mohoro kuria guothe kurathio
hena story twatinda tukiona ithuothe ta Kenya no hwaini ni tureterera gwa kameme kuria kungi guothe tuone story behind the story neyo niyo ikoragwo ikuite witi ria nene muno tondu o mundu araheana ngo cia keri inyue muma kuori twire aciari marauga atia no gatonye assignment o twirire ni undu wake wa mbere ni kwamba kuhotomia muthuri ucio ugwitwo mutongoria wa DCP ugwitwo Rigathi wa Gachagua oneke uria moru kariwe tondu hindi ciothe kuroneka kwina nguni cia mwena uyu na mwena uyu ungi oneke kena nguni. That is number 1. Kana kuoneke atiriri kiundu giki gia kanithari no oroka nakio tondu aria angi ni marathie no gutire na gutharikirwo no njugi atiriri the church is under attack na ndiraiga uguo ni tondu wa riri ni ithui wokaga kana aciothe marakuruhanio na maundu maya mothe tocio wagwitwo gwitwo Beti wa Maina ucio wa kuria ugwitwo Mathira ugwitwo wa Mumbi tondu nio maragikuruhanio othe magereire kanitha ona mutongoria wa bururi moka kanitha uria wothe mekwenda na gutiri gwakorwo na thina no toguo muheshimi wa Ikonya arauga marahataki kanitha for a reason andu mati makorwo magitigira guthie nyumba-ini ya Ngai akikorwo mwana wakwa ni akiona kuria ni gwaikio ri hwaini ekunjuria atiri gwitu kanitha gutingiuka andu tacio ekwanjiriria guform kindu gitagwo phobia mutumia agikorwo aikiirio nyamu iyo akirira ritho ndinama Sunday no yukite kanitha wa witima ni gakorwo no kunderu atumia na ciana athuri ni mehiguragia no ni ukuona andu ni manjia gukundera especially atumia na ciana so even as a church atungatiri reke iturugame uria kwagiriire tutigatuike ati kanitha witu ni tugwitikira utuike itumiro ria goons koguo ni wega ona ithui riu haria hakinya gatonye ri ona ithui riu tathuria kanitha tondu ngirimo wao ni turibanga kumenyana ni aya moka niguo tugakorwo tukimenya ona ciana citu na atumia tondu ni responsibility itu tathuri ri ni turama protect so waiga hu no atucokeria hu kiugo kia hu ni riri ni ati andu acio matumitwo ni mundu na ungikorwo ni utumitwo na OCS ndari na thina ri kana OCPD ndari na thina ri irakuonithia ni mundu wi iguru wa OCS na wi iguru wa OCPD koguo andu aya mena assignment ya mundu turerirwo ni ngatheti muthenya wa ira etagwo untouchable. Haya tulikiende twena na muheshimiwa Mutonya your perspective. Thengio Gatonye uhoro uyu wa witima ACK kurio thaya ndungi waririria wika utakwamba gucokia meciria na thutha wariririe hamwe no uhoro wa PCA Kariobangi North ndungi wariririe uhoro wa ACK witima ika utagucokia meciria na thutha wari uhoro wa AIPCA Kiamuria kuria Gatundu ndungi uhoro wa ACK witima na wage kwaririria uhoro wa AIPCA Christ the King Church kuria Kigumo Muranga kuria wona arithari cigeikirio murata witu Jamlek na andu aria a opposition mari mwena Jamlek neta koragora ni uririkanaga nginya agikuonia haria rithathi agituonia rithathi haria yagereire nyene anyonirie ndathite interview wake exactly ndungi uhoro wa ACK witima na wage kwaria uhoro wa Holy Family Basilica na maundu maria mekekire hau in fact ndungi uhoro wa witima na wage kwaria uhoro wa mathiko ta maria twari bibilioni rimuru kuria nie ngwiraga ndari no maundu maria macokire gwikika utiganu wa ACK witima ino irekekire oro riu na maita maya mangi mothe ndagweta ni ati o ihinda o rita riria riothe makoretwo magika thariko ici mathiete makigiaga urume mathiete magikaga maundu maritu na mena magigi makiria moria mekite mbere yo hindi iria twari mathiko maria twari bibilioni Gatonye andu aria mokite ku nyana keisi kana wameta atia jagiri ici ciokite ri mokaga na thanju mokaga na mitino ya macembe na matumbi ma mathayo icio ni ciongo iria mahuthagira kana ni macio nimo matharaita maria ma bara mokite namo hindi iyo in fact hindi iyo no ngwire uma kiria mekite merite thigari mutigathi mucemanio-ini ucio mutigathi mathiko-ini macio mari ari Gathi aroka nigetha njangiri ici cioka cikorwo na kiharo gia kwigangara umuthi uyu Gatonye mareka uria tuonire gugikwo hindi ya mirurungano ya Gen Z guku Nairobi mugatuma thigari lane-ini ya mbere
thigari wira wacio ni kurathukia rithathi iguru na gwikia tear gas. Andu hindi iyo maratawanyika ri nacio njangiri cikarekererio kuri muingi cigeka manage maria mothe riu wonire mageka ACK Witima na maria wonire mageka guku Nairobi. Ni ndirikana wokiuria wakili kana niwe wakili uria watharikagirwo hindi iyo na agitwiranga ni mundu woi. So thaisi riu kahinda-ini gaka ACK Witima uronire nginya muthigari na ni muthigari gatonye ndukahenio tondu ena AK47 na ndarorio ni mundu na gutiroka nginya mundu ungi wa guteithura. Angikorwo nima ni gutharikirwo then thigari cio thaya ciariku ni kwirwo meritwo mutigathie kundu na niki operation iyo andu aria mokire matiari othaya giko kio thaya gatonye kiagirirwo ni andu aria taru guku gwa Kameme kungikorwo na ngahiha kana ngui thigari iria tungi expect kinyi cia mbere ni ici cia central tondu nio me hakuhi muno na haha. So haha gwathio uthaya Nyeri county gwacoka gwatuika andu aria ati moka ati gutawanyisha andu acio kuringana uria turerwo ni andu aria mekuria nenda-ini ya thirikari. Niki giatumire tia othaya ma respondire ni acio Murang'a. Wa keri no wiyurie muno mundu uyu wina confidence nginya ya kurathukia ngari icio ciothe uguo twataririo ni Gikama akarathukia ngari na raini ukanjie no ugathie na ndurorio ni mundu aria angi othe me haria no gukugitira nigetha matigirire gutire mundu ungi uraria na gutigirira ati gutire mundu uroya video nikio rona nginya thigari imwe cio na citigoikia rithathi ciroya mahiga cigaikia nigetha mothie na mbere na gutawanyika na mweherere. Ruo ruria riu gatonye ndire na uno na kiuria kiria ndireyurie ni atiriri ikorwo wewe muheshimiwa tondu no mundu urio mundu na wina tha ni weciria atiriri tondu ngahiha ici ciothe ni ciekekari na ngari yakwa i haha na niyo i hakuhi handu more na kuria wone mwana weciria kumuthara umutware ngari ni mukehitheho ta wicirie korwo ni he mundu mweshimu omwe wa ciothe mari hau tondu ngari icio ciari nyingi na ni urona cinja wa muromo wa kanitha ati mundu mwecirie oe mutumia amuhithe tondu ni urona ringi ndakuhota gutengerania na andu kuria mathire kana ringi ni aranguru ni andu aria angi makiura wecirie omuhithe hau ngari-ini yaku ucoke mundu out of nowhere ajie kurathukia ngari-ini iyo thiini rithathi ici arainamirira akanjia kuratha maguru ma ngari icio ri rithathi uririkane hindi ria yarathuka ndungihota kumira ati ndaguikia na ndirenda urathe tairi iria rithathi iyo he ikuhitia rithathi iyo ni uramenya ithiaga na speed ihana atia yathi gukora mundu ungi utari na hatia na yathi ringi kumuratha ringi maguru kana ringi mundu wihithite mahuti-ini ya mukora o haria ri mundu ucio tiwe ukwiritwo target. Guoyo ngindi naguo gatonye na ni undu wonete na borithi thutha uyu waiga ati borithi hihi mangiuka hihi makore andu eri mararua magirwo ni kumunyita inyueri mamutware nuonire haria Karatina mundu athiete agatwara ngari yake garage so we arahera mundu ucio makanika wake atiriri we ndirakureheire ngari na turaiguithania ni uragura kina na ngari ino ndicenjetio kindu thina uria ndirakwirite nduri urathira thigari igiri from nowhere ona tio marorio ciuria magoka makanyita uyu mora complain magathie nake makimumagiria makimuhuraga makamukinya muromo-ini wa petrol station iyo makamuratha. Borithi aya no turonire kuria Nandi urona magithie makigira imwana stari na mahitia puru-ini cikamahura haro tari itoi ni romonire nginya guku gwitu nderi gwitu ni kurahuriwe imwana gwitu nderi ciguna ndirakwira riu oro itura ri tora ndira kena ndironire mundu gwitwo wa Homethuku ni arekirite karugano kau makamoya makamakora mwithigari ithatu na mwakora anake eri handu hanginya mumekire bengo na mumaikie thiini muthie makamenyere kiria mwamanyitira mbere mwamba mwamatundia haro macoka mamenya nyamu yo ni ya trend mamarekirie utuku thaa thita tondu matirenda kesi yuke muthenya uyu ungi. In fact ndreciria kesi iraninirwo ni gukorwo ino ya uthaya ni rekikire tondu ni undu ungirathire na njira tari njega. Warora borithi aya riu ati niyo riu uracoka riu ukamehokera ati operation taisi mundu uyu he mundu umwe gatonyo gatuika over excited tondu ni umwe mukirire rucini gwaku uria turerwo na wamuhe breakfast na wamwikira matuhuhu maingi muno wamwira Gacagu uyu ni agutambura andu aya matigucoka gutugia twi thirikari rigwa muthigari umwe arorio kiaraiga ati araigirirwo kigenyo ati tondu ni endete William Ruto ndikani roigwa nonsense te muthigari mugima ati iyo niyo atiraiga nikio gitumi kiria ki hau he umwe gatonyo gatuika over excited na excitement iyo ya gwitu ati niwe uwi William Ruto na niwe uwi thirikari gukira andu aria angi akirathukio guo rithathi
Oni uguo wonire Gachagua akiurira kuria mahutini aikie rithathi na kwa mutino kana akiendaga imuhutie. Ni ndio tugakorwo na bururi uriku ona bururi ucio marenda kuririra wa 2027 magathana ringi ndio kana ni ugakorwo ho. Wa keri ngwataniro ino iho gatagati ga borithi na njangiri na ateti ni ngwataniro iho itaikaraga gwa kahinda. Ino ni ngwataniro ya andu mangiriana anytime. Ndirigo oguo niki nituonire nginya hindi ya micokio uria gwathie thutha wa nyanake na njangiri na andu itu kuhuthi kuria mahuthikite na ithurano nonire micokio akiheana order ya shoot to kill. Ni ukuririkana hindi iyo uria anake itu marathirwo na makininwo kahinda-ini kiu muno. Kahinda-ini gaka ndirenda kuga atiriri mwanake uyu ureta ukamwita gwaku wi muteti akona nama waingira bedroom aruta 500,000 athie operation. Muthigari uyu akona nima waingira bedroom aruta 300,000 wa munengera mbia wa mwira thie operation. He hindi igukinya wira uyu korwo ni wathie thi ego gitwike riu kihinda giki gia siasa riu ni giathiririkira riu matirabatarana. Muthigari uyu ndarabatarwo uyu murege nyuku mwanake uyu njangiri ino matirabatara gukomborwo tondu ni kwagirire na muteti uyu ringi ni ingirire kana ni agwire githurano. No ni akuririkana mwanake uyu atiriri hindi tuokite gwaku ri na ni tuwe wi miciiri ringi umwe wi gicagi no ngi wi tauni ri he handu waingirire hau ukiuma na milioni unyitite kashi. Mwanake uyu agakira handu ecirie o uwo watuhete ri nweke riu twigirire manyitane macokanirire andu igana rimwe moke gwaku moke magioka gucaria mbeca icio na ni wiguite karugano ta kau. Borithi uyu muthigari ri mokite ha front page ri he hindi muteti magagwetwo ta uria uronire Beti na muthuri wake wa Mumbi mekirwa front page mona fiu me hakwi gukinyirika maririkane mundu uria tu wina evidence ati ni ithu tu iguru wa uhoro uyu ni muthigari uyu wakwa atumane riu we muthigari we agutumanire nawe mithigari ingi regenyuku ciuke cia besi kunine nake muthigari agethie gucaria nyana ke ithon ni ho link iri agakuruta we mwanake we agakuruta nginya kwa nyukwa rungu riri koguo ni ka relationship kagirwo ni karorwo na njirane o mundu etheme tondu andu aya matinyitanite tondu wa ndugu kana orata ni contract iria mena na tondu no iguthira na ni tuwi no iguthira tondu kihinda gia ciaca gitituraga hindi yo yathira mundu ambe kwiyuria ugaikarania na andu ate. Okay teke wakiriko na we no ndo kuongerera kugatiri bona gatonye. It's very unfortunate turaririria uhoro wa borithi na ni toy borithi ikoragwo iri official ni institution official ni institution ni gatiba-ini turamiaririria in terms of yayo gukorwo inyitanirite na mikora na ni turoga atiriri tirita ria mbere kunyitana uguo na gukorwo makirutithania wira na mikoreo issue ria twagirwo ni gukorwo tugiciria na ni track discuss aturoria atiriri no uyu uramanyitithania nayo no uyu watwika atiriri no wa donate mikora kuri borithi naho niho thirikari turakizira thirikari because tarau ni ndirikanaga atiriri kahinda karia mugunda wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta waingiritwo haha ri ungiuria andu aingi makwiraga ti thirikari ndirikana riria kwaingirirwo mugunda wa Uhuru Kenyatta na gukiywo mburi andu aingi makwiraga ti thirikari meaning kitumi kiria giko magikwira ti thirikari ri ni ati borithi citiokire ho citiari ho remember na cieritwo cikare away from there haria thirikari ingiragira ni haha borithi ciingirira that is the only element na ndikana ngukwirite atiri gatonye tungiambiriria nae kuruira haha nja kana ni kubangwo tukubangitwo turwe no muhaka borithi cia central ciuke na ni ciguka either cigukorwo ni ithu twaciita kana ni cio cieta in whichever way ona no gukorwo kiu giothe ni ithu tukibangite ni gothe kurikiririo guo point ira ndirenda kurikiria nao ni kuga atiriri oria gikame kugite unless borithi cieherie gukorwo cireka operation cireka kaundu kerugamithie cigakorwo cina uniform now by the way ti hingo ciothe borithi cikona cina uniform ni toyo uguo actually it's ni hathu ati no makorwo ni magiro no come na uniform but it is not always on haha jaisi katonyo ngiria haha nja ni gukora borithi marathiruka guku guo without uniform. Okay kogo point ya gukania atiriri unless borithi meyeherie in the whole of this matrix bakoragwo atiriri mamekado turamona mekado tandu mokire ku
kunina ngũ ĩrĩa yuma ho hingo ciothe no mũhaka tũrĩmekĩraga hau gatagatĩ-inĩ kana ũhoro ũcio ũkũbangĩtwo nĩ thirikari yenyewe kana ũkũbangĩtwo nĩ ateti enyewe as long as borithi matirahota kwĩruta hau gatagatĩ-inĩ kau no mũhaka hingo kĩrĩa kĩrĩa tũcokeria wakiri nĩ rĩrĩ na nĩngwĩrire gũkũ nĩ kwanyu nĩ njũĩ wĩna network nyingĩ mũno actually mũndũ ũbatiĩ gũkorwo ngĩkũhe ũhoro wa kũu agĩtũhe ũhoro wega biũ tondũ rĩu wĩna nginya mũndũ wa gĩcagi kũu ũngĩhũrĩra ũmũria gwathĩire atĩa wa interrogate maũndũ maya mothe situation ĩno yothe circumstances icio ciothe ciarĩ ho rĩ ndũratũcokeria in your view who no kiuria kiu ndio ndindikire nakio na ndirikwira atiriri tondu specifically ndirikwira atiriri this is a person organize te oguo tondu mundu uria organize te oguo ri na okorwo organize te in two ways. Okay, but then oiga ne classic government nä kä å ndå kä na å thirikari tharĩko ĩno nä kä å ndå kä ronania nä kä å ndå gä abangä two nä andå mena hinya wa thirikari. Yes. Is that your view? No, nä kä å ndå kä ronania nä andå mena å hinya wa thirikari. Yes, not yes. Thirikari. I mean, what I'm saying is let me say it this way. Ona ngũmiuga na maũndũ merĩ. Mbere no hakorwo rĩrĩ the official thirikari no nyitĩra ndĩroiga gũkorwo atĩ nĩ thirikari yatũmana ũguo. Number 2 no hakorwo nĩ niĩ nawe gatonye tũrahũthĩra guoko gwa thirikari. You get what I'm talking about? What's the difference? There's a whole difference. Andũ arĩa marahuciĩkanĩte rĩ no makorwo mebangĩire ũguo na manabanga ũguo mbona gatonye. Nĩgetha twĩke distinction ĩno minister akiuga Rathai Magũrũ rĩ for example rĩ ucio nĩ minister kĩũmbe kana that's government. Okay. Mũndũ angĩra borithi thi mũtharĩkĩre andũ acio rĩ na nĩ mũndũ wĩna gĩkĩro kĩrũgamo kĩa obitha wa thirikari rĩ iyo nĩ thirikari yo. Reke njokie ngwĩre atĩrĩ gatonye ndiũ ka ũrũ wakorwo na issue ya rĩrĩ kĩndũ gĩaku nĩ kĩiywo ukerwo reporter haha borithi central uheo borithi kuma hau cio gũtware mũgethe mĩici kana mũndũ ngĩaga kwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũĩ mũthigari kũu central tũngĩhũthĩra ndiũ kana have you ever been in such a situation? Ĩmwe nĩ borithi ĩmwe nĩ thirikari ĩrĩa ĩngĩ nĩ gatonye na thirikari. I don't know whether nĩ ndĩra make a sense of what I'm talking about, but the point ĩrĩa ngũmĩkaga nĩ atĩrĩrĩ bwana gatonye as long as thirikari kana borithi citikũhota kwĩyeheria hau ũguo citwĩre atĩrĩ nĩ twanyita ng'ania na ng'ania tũtirenda kũmenya mauma mwena ũrĩkũ we will always point at them. Na nĩ tũĩ borithi cianahũthĩka nginya nĩ individuals maita maingĩ mũno gũthiĩ gwĩka maũndũ maingĩ mũno. In fact andũ amwe manyitagwo nĩ borithi thirikari pase ĩtoĩ. So na tondũ ti rĩa mbere nĩ maita 12 rĩ ndũngĩuga ĩno nĩ incident kone rita rĩa mbere mũthenya kugĩte nĩ atĩrĩrĩ some incidents cikoragwo atĩrĩrĩ haha nĩ ũrona biũ nĩ thirikari ĩtũmanĩte na maita marĩa maingĩ thirikari ĩkĩka kaũndũ bwana gatonye harĩa ĩrenda gwĩka kaũndũ eheretie borithi rĩ ndĩtũmaga borithi. Tarũ gĩko kĩu ũkugaga kĩrĩa gĩa kũhũra bwana Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa mwena wa Limuru rĩ no igua borithi citiarĩ ho atora yambaga ĩkameheria ĩgakoragwo atĩrĩrĩ ĩrahũthĩra mĩkora rĩu nĩgetha mũtikuona ũthiũ wa borithi hau. Na reke njuge atĩrĩ ikanya atanaria one of the things story ĩkoragwo nayo na thĩna mũingĩ mũno going forward tũgakinya gĩthurano-inĩ bwana gatonye nĩ rĩrĩ harĩa ũrarora ũguo ũkona mũthigari ũgeciria na meciria maku kana ũgaconclude atĩrĩrĩ mũthigari ũrĩa rĩ aumire kũrĩa igũrũ. Aya marĩ na mĩcinga ya AK47 wakiri rĩ ũrenda gũtwĩra marĩ borithi. So wakiuga no cio mwene wonekire akĩratha ngari direct na akĩhũra ngari no rĩu ningĩ mwena ũyũ ũngĩ ũratwĩra tũtingiuga ningĩ nĩ borithi. So nĩndĩraigua ũgĩtũtukania hanini ndĩraigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ ona matũmĩtwo nĩ aheshimiwa rĩu a Nyĩrĩ rĩu ona tiga marerwo Murang'a marerwo so rĩ wanaigua kwerwo atĩrĩrĩ matũmĩtwo nĩ aheshimiwa maigana na Murang'a ndienda kũmagweta radio-inĩ nĩgetha matikathi kũbuatanie ũgacoka ũkaigua rĩ anana narrative ĩrauga atĩrĩrĩ ĩhĩ nĩ ng'ania na ng'ania wa haha ũthae ũkũmatũmĩte. So once you have a population kana public ĩrakorwo confused ũguo gatonye rĩ that is the intention. Ona tatigana na heshima arĩa mamatũmĩte ndakũria aya mena AK47 nĩ wanjĩra nĩ borithi. Yes.
no still mwena uyu ungi ukajira tutigiuga ni borithi yes so no na ndu he handu no tutigiuga ni thirikari in its official thirikari teguria kindu kimwe wakiri ndake ngwire ndumu oikano rio kana we degree tika kombi utaririo le mateke mahiu mundu gaka ni degree kada miwe wanyita haya reke ngwire katonye gwakwa kungirana gukiywo na indo ndaicuthia njanjone ni ngari yaku iracikua ni ngari yaku niyo igwakwa nja niyo iracikua nawe ndikuonio na ha we party ya wicio ka party ya wicio na ngari yaku ndi reportetwo ni urite we party ya wicio ndi reportete ngari yaku ni urite gutinde ndungijira ati ici ni borithi na ngari ya borithi na ni ukora urekeka ucoke unjire atiriri thirikari ndiri na hand need tairiri borithi ko am yao thirikari so when you see the police you see the government wona muthigari no tore wona gacibũ kona ithe kwa cibũ tiko kwandĩkĩtwo office of the president mehia mothe mekagwo nĩ obithaa wa thirikari nĩ mũrigo wa thirikari twanyithana ũcio nĩ mũrigo wa thirikari na kĩngũĩro na kũrathi na mbere reka tũkaherere mũndũ gatonye he notion ndirenda gũkriĩtwo na ti ya thaa ici uguoyo ũraguoyohia andũ ũngĩthikĩrĩria andũ itũra nĩ ngwenda kwarĩria mũgĩkũyũ wothe ũrathikĩria ka mũndũ wa Mount Kenya turenda gũkriĩtĩrwo narrative ĩho ya gũtwĩra atĩrĩrĩ gĩthurano nĩ gĩgakorwo na ngũĩ mona gĩthurano andũ nĩ mambĩtie kwĩciria ka notion kau karĩrĩ andũ aya matikaia gĩthurano matigatũtũmĩra mĩkora kĩatĩ si kau ndiko kaundu kana twenda kwenderio ati ni gukagĩa na ngũĩ ni gukarehe bara ona hihi andũ nĩ makaremwo nĩ kuumĩra nĩ ũndũ wa ngũĩ na kĩ o ta ũrĩa onie na haha mbere wanyita kanotion kau andũ manjikaingĩria andũ nĩ kũguohio mekuohio kĩndũ kĩrĩa kĩrendwo thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ kĩndũ gĩtagwo voter apathy andũ matikanaimĩre tondũ gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩtuĩte itua gĩtigathura Ruto so ũgũgĩka atĩa ũgĩ-suppress na kĩ ũgĩkĩra guoya ũkĩenderia guoya nĩgetha gĩtikanaimĩre in the first place wanyita ũndũ ũcio ũngĩ njuge wa mũthia njĩre Gachagua atĩrĩrĩ ndukone ndeto ici tari mimicking this thing is real andu ene megukuraga andu they are serious about it mongena hako muguthira kwanje tigo guhe undu umwe moy ati mugikuyu ndakona ndona taru ndaira na ire ndungi amuhutirie tandu ona unjikorwo mukuuma andu ake mamugirire ndege-ini ndege-ini na nĩ mũkuui ngoyo ndwanyita ĩkorwo nĩ kũmũgũtha wa mũgũthĩte ka ainĩke kũgũrũ so ithuĩ nĩ tũĩkaine atĩrĩrĩ ona mũndũ angĩoragwo mbũgũrũ ũcio no mũkaroka mawĩra-inĩ manyu ma kawaida na mũndũ athikwo no hori koguo njĩre Gachagua atĩrĩ ndũkone ĩtarĩ itherũ wĩmenyerere mũno andũ a mangĩona ha gũkũrĩra nĩ makũrĩa hau arĩkĩria Gatonyere ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ mũcemanio ũrĩa mathiko magakorwo akorwo kwĩna mathiko no mũhaka kwarĩrĩrio kĩndũ gĩtagwo security na nĩ maigaga atĩrĩrĩ nĩ tũrenda borithi ciĩna mĩcinga necessarily ti atĩ magoka kũrathana kana magoka gwĩka atĩa no ĩkoragwo ĩcimbo twĩna ũgitĩri koguo ona kanitha kana OCS OCPD wa area mũndũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua ti mũndũ wa kawaida nĩ kwagĩrĩirwo gũgakoragwo atĩrĩrĩ kwĩna wĩra tondũ rĩu nĩ agĩtharĩkĩirwo maita maigana ona rĩ akorwo nĩ aroka kanitha ĩkũu rĩ borithi nĩ ciũĩ na nĩ ciacainanĩte kwĩna andũ kwĩna borithi igoka for that assignment na hau niho rũhonge rwa borithi rũbĩrĩte because kariba harĩa kĩrathi kĩa Rigathĩ wa Gachagua rĩ nĩ kwagĩrĩirwo agĩkinya kwĩna ngari area ya kũrora security ya kũndũ kũu na harĩa akinyĩte nĩ mũndũ wa kũheo security wetha thirikari ende kana ndende status yake nĩ iganĩte agĩũka igongona gũgakoragwo na borithi kana borithi icio citũmirwo rĩ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkĩheanaga riboti atĩrĩrĩ ithuĩ tuonire gwahana ũũ tũkĩona ngari yoka arĩa angĩ moka ũguo koguo nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo o igongona arathiĩ rĩ na borithi Raila arangagĩrwo na gĩtĩ kĩrĩkũ thirikari ithere ira turete arangĩirwo ndakahutio nini ũguo geria gũthũkane tukinyie ndeto hau tuthie ndeto nenge ya ODM no ndeto tukimitiga ndurabatara gukorwo ui mathabu maingĩ nigetha umenye maundu mamwe mundu mugi ni mugi ati aya nĩ andũ mathiũrũrũkĩirio nenda-inĩ makerwo aya nĩo marĩ ona makahũrwo mbica magĩka maũndũ ũyũ nĩ ekire maũndũ macio mothe magakirĩrwo gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrorio kĩũria no wambĩrĩrie kũmenya hihi andũ aya no ũkorwo nĩ andũ arĩkũ angĩgĩkorwo gũtirĩ kĩũria gĩkũrio ketwambere tũtithie ro hanini tũgĩũka president aroiga manyitana na kĩama kĩa ODM magĩa na ngirimiti
maundu make mothe ni manyoroka ona to kuhotana na kura makiria ma milioni 3 ndenda kuya woni wa baratha nigetha tuone ngirimiti ino first kiurio na kiria kinene gutiga andu aria me mwena wa President William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya hena ugwati andu aria makoragwo makiuga o me thirikari-ini gicigo-ini kia Mount Kenya mahota gukorwo magikiongerera-ini ona muno makiria ODM ni ikoretwo ikiaria na koiga maundu maria no nginya makorwo magikwa giko ni megwitikira guthie thabari mwena president tugikinya mwaka wa 2027 tukuyuria ciuria ciothe na no thina bena gutwikiria SMS namba ya 20014 Jetagwa Susan wa Mwangi murugamiri munene wa githomo Petans Technical College arie nae muikari wa Thika Makongeni Kiganjo Gatanga Keno na matura maria marigiceirie Petans Technical College Thika campus thomithagia technical courses ta cosmetology, hotel and catering, ICT, pastry and baking, beauty therapy, programming na ingĩ nyingĩ na ningĩ tuna free career guidance and counseling guteithia gucagura kothi. Our January intake is ongoing. Tosherere Kampashito Kiambu Petans Plaza Lemuru Kayole Naikuru Githurai 45 Thika Roiro hakuhi na main stage. Hora thimo 0707 490 390. Sema ndio kwa box ya vyote uvipendavyo kwenye dikoda yako ya Star Times. Kuanzia stories za kugusa moyo hadi action tele. Kuna kitu cha kila mood, kila dakika na kila aina ya penzi. Sababu penzi si kitu kimoja, ni kila kitu mnachoenjoy pamoja. Lipia subscription yako upate burudani kemkem. Jizawadie au umpendaye na Star Times decoder kutoka maduka yetu ama supermarkets nchini kote. Kwa customer care tupigie kwenye 0719 077077. Download Star Times on app uenjoy shows na live channels popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Neza izatsu na dagika 40 mathaa ukamnyivioni Petans Technical College nitra congratulate arutwo othe aria marekire form 4 tukamera hongera. Petans tuthingataga talent ya mwana waku tukamuhotithia ku unlock potential yake thiini wa kothi cia certificate na diploma ta hair and beauty, hospitality and tourism, IT, mechanical engineering, fashion and design, video production, business management, CPA, foreign languages na igejige. Tosherere Kampashito Kiambu Petans Plaza Lemuru Kayole Naikuru Githurai 45 Thika Roiro hakuhi na main stage. Hora thimo 0707 490 390. Ikuno kerore andeto indero kerore andeto wegibitania na kameme etateke wega wenda dayo wagona no kameme eto kinyaneru nakayoka moige. Ke tucokererie thiini wa baratha. Vengi ya NCBA ni vengi ihuthitie maundu muno, mitaratara yothe ya vengi icokete nenda-ini cietagwo digital. Ni kuga we muhuri wa biashara gutiri undu waku oro no mwe kurugama urenda kuriha andu aku tuko gatagati bas ni ugwika uguo urenda kuriha suppliers aku wi thabari-ini yes wira ndukurugama we uguthie thiini wa NCBA app urihe andu aku othe urihe nigetha murigo twarwo kindu giothe urenda gwika na to maundu ma marihi by the way nginya no heo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 1 no wike bank transfers ona investment yaku thiini wa fixed deposit ona kana mutual funds no wike trade yaku ya forex ni tuge wina vengi guoko-ini hindi ciothe wina NCBA app. Hihi no wende gutwika ndereva mukinyaniru uka Jordan Driving School uria wihotaneire guku bururi-ini ofundithio utwike ndereva njorua wiyandikithio muthi honge-ini citu Thika Town, Goigwa, Keno, witeithie Makongeni, Kiganjo na Kamakis. No turafundithia irathi cia refresh cia utereva na computer na bei bacirire. Tuhurire thimu muthi 0707 595676 kana tucerere campus-ini itu Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza Kwame Nkrumah Street Thika Town. Niguo gutwika nguthi wifundithie na njorua. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Aya ke turikie na ndeto eno na kwambiriria ona ya wakiri ODM UDA girimiti kirimetha iguru ona hindi iria president aretarite mucemanio na iyo ni ndeto ĩngĩ tũngĩkorwo tũkĩarĩrĩria ĩnĩ no mathaa matie twĩtĩkĩrie na etanĩte mucemanio wa mbunge yake
na hau turona ambunge aria amwe maroiga ati ni Gachagua macokirie gwa thirikari makigehithania mathekete muno makoiga mitheko ino ni sponsored ni Gachagua no ngirimiti ino igutiga Aruna a president gicigo kia Mount Kenya especially ona tukiaria oro wa mundu ta deputy president tondu ODM maroiga no makamaheo giti giki na ndeiguire kama kandu wa Mount Kenya mambiria kuharirio giti giki no ndeiguire mambia kuharirio yes like tuge atiri president kiria reka ri William Ruto ri we have all nito twanetikanĩria haha baratha-inĩ maita maingĩ atĩ nĩ akoragwo akĩmenya ũrĩa arathaka kandi ciake cia gĩciaca ena mĩena ĩrĩ wa mbere nĩ kũnyita mwena wa ODM na haswa kahinda-inĩ gaka rĩrĩa mehereirwo nĩ mũnene wao ona kaũndũ karĩa twagĩrĩirwo nĩkorwo tũgĩciria mwena ũcio kana gĩcigo-inĩ kĩa ũhoro wa Nyanza Luo Nyanza na mwena ũcio rĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ ODM ĩrĩkũ agũkorwo akĩenda kũruta nayo tondũ thaa ici harĩa tũrĩ twĩna ODM igĩrĩ okay twĩna ODM ĩrĩa ya Joshua na ĩrĩa ya Moses kĩndũ ta kĩu ũguo nĩguo ndĩrauga ciaca icio cigĩthiĩ koguo no mũhaka akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ nĩ mathabu marĩkũ egũkorwo agĩthaka mwena ũcio but the intention yake nĩ gũkorwo akĩenda kũwin gĩcigo kĩu na agakorwo agĩciria awin gĩcigo kĩu nĩ gĩkamuongerera tondũ kana wega gĩtia mũthurire nĩ gĩkamuongerera votes mwena wa kerĩ ena haja mũno na gũkorwo agĩcokia mwena wa Mount Kenya kũrĩa oimire na nĩ tũĩ nĩ oimire na gĩkama nĩ atũgwetera gaptũra haha atĩ andũ maugĩte mwena ũyũ o harĩa marũgamire noho marũgamire up to now ena haja ta mwanasiasa ene atha mwanasiasa wa gũkorwo akĩgeria mũno gũkorwo agĩcoka na kũgeria njĩra ciothe iria angĩhota koguo andũ acio roria agũkorwo agĩkinyania nao a Mount Kenya rĩu arĩa marĩ mwena wake arĩa makoragwo magĩgĩcera nake nĩ agũkorwo akĩgeria mũno kũmaiga hakuhĩ nake na gũkorwo akĩgeria kũmahũthĩra gwĩcokereria mwena-inĩ ũyũ wa Mount Kenya whether that nĩga succeed ndiũĩ no rĩrĩ nĩonete nĩ athirũkĩte gũkũ gwitũ maita maingĩ mũno okĩte ũthaya rĩrĩa ararĩ ũthaya aratũtigĩire milioni cigana a lot of money ũthaya na nĩga constituency kanini ũguo aratũtigĩire mbeca nyingĩ mũno na anacoka arauma hau arathiĩ harĩa Nyĩrĩ town areka arangatha andũ 15,000 na nacoka maracoka nĩ ũrarikana korarĩ nginya mĩcemanio ingĩ we arekira igana ona mwena ũcio na nĩ egwĩkanga mĩcemanio igana ona na yothe ĩrakorwo organizedwo nĩ atongoria arĩa makĩrĩ mwena wake mwena wa Mount Kenya koguo harĩ William Ruto ti mbeca nĩ kuorganize nĩ kuga mbeca nĩ kũhũthĩra mbeca ti gũkĩhũthĩra ndũĩ no mwaka ũkĩhũthĩre mbeca na andũ arĩa ũrakĩenda makũrutĩre wĩra ũcio point ĩrĩa ndĩramĩkinya atĩrĩrĩ ndaikĩirie Mount Kenya moko ũguo akauga atĩrĩrĩ gũkũ ndigageria gũcoka nĩ akageria ona tũgĩkuhĩrĩria gĩthurano nĩ akageria gũkorwo agĩka maũndũ marĩa mothe angĩhota kũgeria gũcoka mwena-inĩ wa kĩrĩma na nĩwonire na ngwĩciria nĩ aheirwo motivation ĩno mũno nĩ ũrĩa gwathire kũrĩa mwena wa mbere north koguo nĩ akageria mwena ũcio rĩu na icio iria akĩrĩ nayo nĩ rĩrĩ nĩ arenda gũkorwo anyitĩte mwena wa Mount Kenya mwena wa Luo Nyanza koguo rĩu Ruto arathaka kandi cierĩ na andũ kĩrĩa oĩ wega mũno nĩ atĩ Mount Kenya nĩ amwehereire kĩrĩa atoĩ wega nĩ atĩ kana Luo Nyanza rĩ nĩ kũmweherera thutha wa Raila tondũ rĩrĩa Raila irakĩrĩ mwena wake koguo as a politician ni harä ingä rora nä atä rä rä aigäire kandi icio ciothe 3 million votes cia roiga no ahotane nacio manyitana na ODM no rĩu no ona no uge 4 million you know gatonye gũtirĩ mũndũ ũtangĩ rũgama haha na endie guoya ũcio for sure mwena ũrĩa niĩ njũĩ nĩ atĩ rĩrĩ gũtirĩ 3 million angĩona citarĩ ho you know 3 million ndio arakorwo akiuga cingiuma kũ roiga nĩ margin no you see margin no mwaka uge atĩ rĩrĩ nĩ nyuma na igĩrĩ wa ndehera ithatũ is he saying Luo Nyanza egoka tondu iria arĩ nacio rĩ by then nĩ mathabu ũngĩka wega ugia atĩrĩrĩ I lose Mount Kenya nyongerere Luo Nyanza nĩ milioni 3 cirokera hau kana na northeastern I don't know but he has what he had okay the only thing he can do nĩ kũgĩa na ingĩ extra na icio extra citingĩkinya reke tũthiĩ kwĩ mheshimiwa Ikonya tũrĩ hau Farmhold Ventures ndakwĩra mena investors engagement event mũthenya wa rũciũ
na muthenya ni magĩkorwo nĩ kũrĩa Ruiru Stadium nĩ magĩkorwo na ũheani mũnene wa taitũ tũgakorwo twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũndũ kũu na Farmwood Ventures no marakwenderia mũgũnda he mũgũnda wĩtagwo Baraka Gardens phase 14 kũrĩa mwena wa Kithioko 50 by 100 ũkenderio ngiri igana rĩmwe rĩa 85 hena Hardy Gardens Kagudo Road hana hetagwo Koma 50 by 100 na kuo ũkenderio ngiri 550 namba yao ya thimũ nĩ 0704 000 0704 ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ we mũrutwo we wendete gũthoma kothi ciegemainie na maũndũ ma mĩkawa rĩu no tũkwĩre ũhoro wa Cascade Institute of Hospitality gũkũ gũthomithio kothi njega ta Hospitality Management, Culinary Arts, Tourism, Barista, maũndũ ma ũbangi wa magongona, Mixology na thiomi cia kĩmabũrũri ta German o ũndũ ũmwe na French mena January 2026 intake na wega wa gũthomera gũkũ nĩ atĩ mena world class kitchen facilities mena nginya mĩkawa maũndũ ma attachment magagĩkorwo mahũthĩte mũno kũrĩa gwa Cascade namba yao ya thimũ nĩ 0791 777 Mheshimiwa Ikonya wa mbere njuge mũcemanio ũrĩa ũrarĩ kũrĩa State House president nĩ araririe maũndũ maingĩ mũno na nĩ aratarĩirie andũ arĩa mathurĩtwo na kĩama kĩa UDA gains iria thirikari ĩkĩte na kĩndũ kĩmwe arekire amerire arĩkia gwĩka maũndũ mothe arameria ngwenda gũ conclude na ũndũ ũmwe wa bata ũrĩa gũtũmĩte na twĩke mũcemanio ũyũ kũmũhoya rũtha nĩgetha mwĩtĩkĩre thiĩ negotiate na andũ megwĩtwo andũ a ODM na aramera thirikari ĩno gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo na guoya kwĩna indo njiganu citũ ithuothe ũguo nĩguo aramerire na nĩngwenda kwĩra atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ wega ũkathikagĩrĩria mĩario yake tondũ nĩ atemaga maũndũ mangĩ ũngĩrora history yake ũndũ ũkahanĩka thutha-inĩ nĩaigire atĩrĩrĩ mabũrũri marĩa marathiĩ wega thikũ ici maita maingĩ nĩ mabũrũri marĩa makoragwo na president dictator ndĩwanyita tuga atĩ mabũrũri marĩa makoragwo na president dictator rĩmwe nĩ monekaga magĩthiĩ wega ĩcoka kiuga no gũkũ gũtikĩhana ũguo karũgano kanyamũ kau kaige ngoro-inĩ yaku rĩciria rĩu ũrĩige ngoro-inĩ yaku tondũ mũndũ ũcio ũguo aragwetire rĩu nĩyo raini ĩrĩa tũrorete tondũ nĩ kũhigio terwo kuma hau ũcoke wĩcirie ũhoro ũndũ ũngĩ araigire ũhoro tũraria ũhoro atĩ kura milioni 3 nĩ karũgano karĩa ngũkwĩraga karĩrĩ twabangĩirwo nĩgetha andũ aitũ mambie kũmenya kũyũria atĩrĩrĩ kura ici milioni 3 ĩkaĩ mũndũ ũyũ abangĩte atĩa kaĩ mũndũ ũyũ akaiya kageka atĩa kau nĩ karũgano arageria kwenderia andũ tondũ idea rĩ ũngĩrora mũndũ wĩna intelligence ya bũrũri nĩoĩ nĩ aruzĩte no just in Mount Kenya na nĩoĩ kĩndũ kĩmwe president ũyũ nĩ atĩrĩrĩ Mount Kenya nĩ ĩtuaga matua marumu na ĩkarũmĩrĩra na ena wĩra ũcio tondũ arĩrĩ nĩ yatuĩte matua ma kũmũthura yatua matua ma kũmũthura ĩgĩthiĩ against mwana wao ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta na ĩkĩiga kĩrĩko kĩao gĩa gwĩka atĩa gĩa kũmũthura na koguo nĩyo atĩrĩrĩ ũguo matuĩte matigathura rĩu nyingĩ aya nĩ andũ aigirĩko nĩ makaiga kĩrĩko gĩa gwĩka atĩa gĩa kwaga gũthura ũguo kabangeka atĩrĩrĩ ngehang'ia na kũndũ kũngĩ nĩkĩo athiĩte kwĩhang'ia kũndũ gũgwĩtwo Nyanza na kũndũ gũgwĩtwo ODM ĩyo mekũnegotiate nao na kĩ of course negotiation yao na ODM is a negotiation about it na gĩtĩ kĩmwe ODM maigĩte very clear nĩ atĩ gĩtĩ kĩa deputy president kĩu matiratiga ĩkĩa deputy kĩu tũkĩarĩrĩria what does that tell Mount Kenya rĩu ndĩrenda kũrora ndeto yothe na Mount Kenya ũguo nĩ kwĩra Mount Kenya atĩrĩrĩ ũhoro wa gĩtĩ kĩa deputy mwena-inĩ wa Ruto ũcio mũriganĩrwo agĩthiĩ gwetha thirikari ũndũ ũngĩ nĩkĩo ndĩragĩra andũ aitũ mahĩtia maitũ na tũtigagerie gũcokera nĩ the quality of leaders twathurire and especially Mount Kenya taru for example ona agĩka kũnegotiate na andũ a gũkũ Mount Kenya Kiambu anjũka kũnegotiate na inyuĩ na kĩ na andũ othe MP othe ithe ndarĩ nao MP othe nginya arĩa maratigarĩte ithe matirathire so Kiambu by the niĩ na ndaiguire ndakwĩria rĩu nĩ niĩ official opposition leader wa Kiambu tondũ rĩu arĩa othe mararĩ kuo nginya Gathoni othe nĩ marathire ena andũ acio othe igana most of MPs a Mount Kenya aingĩ me mwena wake nĩ koguo inyuĩ mũranegotiate nake mũnegotiate kĩ so the more andũ aitũ marathiĩ gũcoka thirikari-inĩ tondũ no negotiate na andũ arĩa twathurire the more value itũ ĩrathiĩ thĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ mũgũthiĩ mũngĩnegotiate na mwĩthĩinĩ nĩ wanyita rĩu koguo nĩ ũkũthiĩ ũkĩonaga ona maũndũ maya marerwo ma barabara na andũ na akĩ tarũ reke ngũhe example na thirikari ĩrutaga wĩra na ũrĩa niĩ njũĩ Ruto arutaga wĩra for example ngũhe example ya kũndũ ta Kĩthũngũri kwa Gathoni ithe ndacokire thirikari-inĩ nĩ atĩ nĩ ũndũ wa barabara na andũ atĩ na kĩ akorwo nĩ imĩte that is Kĩmani agĩtwĩra wega biũ nĩwe mũndũ witũ tũrehagĩra ndeto
tando nä aracokire thirikari nä atä nä ndå wa project ciäkwo for example må thä å yå tandå Ruto no å rä o mwe wä ranagä ra å ndå akaga kå hingia angä agwaka Gathoni angä thiä kå ndå ngä rogwa gå coka and he knows that wagå rwo nä rä mwe na mwahå rwo mbica na waya twara twä rä ndå rä gwa gå coka rä kuoguo na kä rä a ndä rakwä rä ire njia gå kå nengera ndikandå wanyita so basically rä tå agreement ya må ndå å gwä two UDA na ODM nä ya kå nina Mount Kenya kabisa. Aya tuthie gwika mana ihenya gikama ndagika ta igiri nigetha mutonya nake ndagika igiri vegi ya NCBA mitambo yothe kana maundu mothe mathiete mitambo-ini ya digital uririkani urabatara tu gukorwo wina NCBA app ukoragwo wina vegi yaku mathaa me mothe ingira ruhonge rwa hakuhi nawe utaririo ndeto ino yes gikama mutongoria wa bururi ni igandaguraga guoya no ni oi kuwendia na haha ni atwendeirie guoya ena kura milioni 3 handu igite na nä ciakahotana nacio na arenda tugure guoya ucio niguo tuone atiriri ona tweka atia ri Ruto nä ahotete koguo giki nä githiu to muhaka nyumire ati ngaikie kura already Ruto nä ahotete kiuria kia mbere nä ati gatonye Ruto ahotanite na kura cigana 7.1 million hindi yo Raila akiri na 6.9 ha mundu gwitwo Raila ri citu ciari kirima kiari 1 point something ati 1 haraira okay na ithe ndwanyita haraira ciari million agikorwo uri muheshimiwa Rigathi augaga ati no tukure na 4.4 kiria kirabatara ni assurance ya kindu kimwe ati kirima tukwaria na mugambo umwe ati agikorwo tugakorwo tugikura ri tumenye uria andu aitu makaumira kiu nikio kindu kiria gia bata niki giki gigacungiriria Mugikuyu aimire guthie guikia kura agikorwo no tumire wega ri no tumire ona umira na ithathatu kirima ungigakinyirwo ni mundu uretha kundu kungi ni uguikara muno koguo mumirire witu niguo ramata no uyu uramotivate Mugikuyu kumira turonire kindu kimwe na ningũcokera uria wakiri auga gitumi kiria kiratuma andu a macinani metwo State House kana State Road ta ya Sagana ri ni tondu heka mubango karabangwo pa polling station tuina mundu witu rugamite hau mwena uyu ungi wa opposition uria turakiuga turatongorio ni Gachagua na ari angiri oniki mareka gutigirira pa polling station we are able and we are ready to do something na nikio urona Ruto akibanga uguo niguo akorwo na assurance ku kwanyu kwina undu kurekwo ku kwanyu kwina undu andu marauga koguo we ni gwibanga arebanga na ni areka uria kwagireire mundu gwitwo Gatonye no no wega twiyuria atiriri ithua ya ngiri a opposition ona tukiragwo ni tugakihotwo na milioni 3 ri ithui turebanga atia aya Olega Cascade Institute of Hospitality gukune kuogithomera maundu mothe mege maine na mikawa hospitality management maundu ma ugedi tourism barista training events planning mixology na mena January 2026 intake wathie guku maundu ma attachment ne guaranteed na bayao ya thimu ne 0791777888 mashima mutonya ndagika igiri cia kurikia thengi muno Gatonye ngwataniro ino ya ODM na UDA direciria ni guthie kuraihu ona president agikira kofia kare rona agikira ndimuonete micemanio ta iria na gakofia aya angi othe me yellow theri wega kaka mbere ni ka orange arafu guko konge ni yellow kunania ni ta ngirimiti already oi ni yandikanirwo itigitio gwikirwo kirore no ODM ria rathi kunyitana nayo ri ni ODM iriku ni ODM ya Oburu ka ni ODM ino ege ya Babu Owino na Sifuna na Winnie Odinga na Orengo Winnie na muthikiriria na ndamuthikiririe wega muno onesiria ODM iriku ODM iria ri na iria aya mari na kana iria irathi gwikiranira ngirimiti na mundu gwitwo William Ruto ni ODM igire tofauti muno watoka warora githurano gia 2022 tondu William Ruto ni arari uhoro wa kuhotana na kura milioni 3 korwo ni hindi ya Raila Odinga na ndaigite uguo hindi ria Raila Odinga ahurukire ukurika ahurukire twi guku studio ngiuga mundu gwitwo William Ruto ni hindi ya gucokerera Mount Kenya na fujo muno ni hindi ya kumenya bata witu tondu kiundu kiria kiracokanagiriria kuri ici ciothe cia ODM ni Raila Odinga gitio giake na kumwitigira no Raila Odinga atariho kuri ici atiri hindi cingicokanirira kuria Luo Nyanza William Ruto mwaka wa 2022 he county ya Githumo Migori Siaya Homa Bay aheirwo kura ngiri 69
69,000 votes. Of course. Mount Kenya county ici citu twaragia horo wa Central county ici 5 coke ongere Naikuru, Laikipia, Meru, Embu na Tharaka Nithi. William Ruto aheirwo kura milioni 3. So uko replace atia kura ici milioni 3 wajitie nigetha twike ni uguciongerera cia mbeca kinyire iria ngiri 69 citwike ni cio kuongerera ci replace ici milioni 3. So hena ga process karaihu muno. Western iria yamuhete kura iria nyingi iyo no tukiugerio 50-50 nginya tha ici though Western urona uria kuringana by elections ya Marava ona mekite maundu maria mothe mekite ni uronire uria gwacokire guthie. Okay. Isigo iria tu ndreciria William Ruto ahotete go flip citamuhete hindi iyo ingi cinge muhe rita riri no Northeastern na Coast. No icigo ici ingi cia Nyanza na Western kuria kura nyingi cire ni agakorwo na thina munene muno guko Mount Kenya kiria arenda gwika kinene muno wa mbere ni kwamba go suppress voters tutikana umira na njira iria tungiumira atigirire kura ta milioni 1 ni ciikara mucie hatari mundu ciikiria na icio ingi cia guoya iria arageria kwenderia guoya na maundu maya manene arageria gwika ati twina timu twina grassroots twina maundu ta macio. So hari nie ndreciria William Ruto gap ino arari uhoro wayo iho ndreciria no karugano arageria kurehe ka kwenderia ndu guoya mashinani. Kaundu karakeragwo andika hau ni kugaka ODM kiama kia ODM kiari property ya Raila toria mundu aku atigagira ciara nyumba twana nyumba ya ukomborithia kanyamo karia matigirirwo ga gwethaga na komugate niko kau kiama kiu gitagwo ODM ni wona idea wira tha ici ura kione ciana cia kigibanga kiu property iyo yari property ya Raila ya guthukumaga nayo uria mundu agura matatu ukuage andu riu atigire mwari na murio na mamu wao uria ngitigira mwana broti kana kama kwa ndo yangi mawata kuona kiundu gikio nao moige methari no agitigire mwana wanyu nona Kenya gitobe to reke barada ne athira certificate na family certificate na aida. Tired of the old school way of opening a bank account?